Cia Ngai kũretoria tugĩrĩrie ngoma na mawĩko make magekĩene. Njĩtĩirwo muoyo Arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ mwĩrĩ matunda ma muoyo maigĩirwo wĩteanĩirie eaũrĩte ngumo ya thĩ agathingatana mandungata cia Ngai ũkĩrai Tũteithũrane ũkĩra tũteithũrane mbara ĩneneire bũrũri wanyu tũgĩkũnyitana rũmwe ciana cia Ngai Kũretoria ĩtugĩ ngoma na mawĩra mage kĩende njĩtĩirwo muoyo arata akwa nĩguo nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ magekĩene njĩtĩirwo muoyo arata akwa nginyĩrĩte ndĩmũmie nĩ maũndũ ma thĩ na mĩago ya mwene. Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ũthaithanĩre ngoro yothe ya mũthuri wa Theophila Church kũndũ guothe, magongona-inĩ mothe ma Theophila Church, athuri othe tũmaneane mbere ya Ngai nĩgetha mahotanĩrwo nĩ Ngai na tũhotanĩre Ngai witũ ahotanĩre athuri othe, Ngai witũ ahotanĩre athuri othe, Ngai witũ ahotanĩre athuri othe kũndũ guothe, Mwathani, kũrĩa athuri othe marĩ rũcinĩ rũrũ, Ngai ũmahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa twĩtainio nao Mwathani, arĩa Mwathani Ngai witũ tũtungataga hamwe nao, arĩa twĩ thĩinĩ wa roho ũmwe, Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, athuri othe a Theophila Church Mwathani, igongona-inĩ ciothe Mwathani, magĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũmarũĩrĩre Ngai, ũmagitĩre Ngai, ũmahotanĩre Mwathani, ũmatoranĩrie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, na tondũ nĩ itugĩ Ngai, rũcinĩ rũrũ Ngai wa matu-inĩ, ũmarũĩrĩre Ngai makĩrũgama mbere yaku magĩũka gũgũtungatĩra Ngai, ũmahe hinya Ngai, ũmahe mahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Archbishop John Gĩthirĩ Ngai, mũrũĩrĩre rũcinĩ rũrũ, mũkinyĩrie wega waku Ngai, mũhe hinya, mũhe thayũ, mũhe ũtũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbara ciothe Ngai wa matu-inĩ, mũrũĩrĩre Ngai Jehova, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai mwĩhokeku. Mbara ciothe cia athuri Ngai rũcinĩ rũrũ cirũe nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku Ngai. Ngai rũĩrĩra athuri othe, rũĩrĩra athuri othe Ngai rũcinĩ rũrũ Ngai, marũĩrĩre Mwathani mawĩra marĩa marutaga, marũĩrĩre Ngai, rũĩra bamĩrĩ ciao, rũĩra ciana ciao, rũĩra atumia ao, rũĩra mĩciĩ yao, rũĩra biacara ciao, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twagũcokeria ngatho Ngai, twakwambaria Baba, twagũtũgĩria mũno nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ, nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Ngai. Ngai ririkana athuri a kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila Church Mwathani, kũndũ guothe thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, bũrũri-inĩ wa Kenya, thĩ ciothe cia na nja, marũĩrĩre Ngai, maririkane Ngai, mahotanĩre Ngai, monekanĩre Mwathani nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai, mekĩre hinya Ngai witũ, mekĩre ũcamba. Jesu mũrũ wa Ngai, we nĩwe watoneirie athuri, we nĩwe wahotanĩirie atumia, we nĩwe wahotanĩirie ciana na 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 cia tũĩ na cia tũirĩtu. Ngai hotanĩra athuri mũthenya wa ũmũthĩ, mahotanĩre rũcinĩ rũrũ, marũĩre rũcinĩ rũrũ Ngai, magĩgũtungata Mwathani, meherie guoya, meherie Jehova Ngai ũru wothe Ngai, nĩ ũndũ wa hinya na ũnene waku Mwathani. Hotanĩra ngoro yothe ĩkũrũgama gĩkongona-inĩ gĩkĩ Ngai, mahotanĩre Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai tũhotanĩre ithuothe Ngai. Tũrĩ othe Mwathani tũhotanĩre, ona hamwe na atumia, o hamwe na airĩtu, o hamwe na ciana cia tũhĩĩ, ona hamwe na ciana cia tũirĩtu. Tũrũĩrĩre Ngai, rũĩra biacara citũ, rũĩra meciria maitũ, rũĩra ngoro citũ, rũĩra mawĩra maitũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Twagũthathaiya rũcinĩ rũrũ Ngai, twakũgoca rũcinĩ Mwathani, twakwambararia mũno Ngai, twagũkumia mũno Mwathani, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twaiga nĩ wagĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngahũra. Tha ciaku nyingĩ Mwathani wakwa, ndirĩ na bata na indo cia thĩ. Ngai tũgũcokeria ngatho. Gũtĩa twakũnenehia nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Amen. Tha ciaku nyingĩ mũthamaki iria ũikũrũrĩkĩria andũ aku baba. Amen. Nĩ twagũtĩa, twakũnenehia na twakũgoca. Amen. Nĩ twagũtĩa twĩ ndungata mũrĩga Ibrahimu mũhĩrĩga wa Sara. Amen. Twaturia ndu cia mwĩrĩ na cia ngoro tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai. Amen. Tũiguĩre tha ũtũririkane mũthamaki wa tha ciaku Ngai. Amen. Waririkana twĩra wa moko maku Ngai. Amen. Ĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Amen. Ĩka ũka mwerũ nĩ tondũ wa maũndũ maitũ baba. Amen. Tũiguĩre tha ũtũririkane mũthamaki Ngai. Amen. Nĩ tondũ ĩno ya mehia mũthamaki wĩ riri. Amen. Twanehia mũthamaki tũkĩmenyaga na tũtekũmenya Ngai. Amen. Na ũgatuĩkaga wa gũtũrekera nĩ tondũ wa tha ciaku baba. Amen. Nĩ twagũtĩa twakwambararia mũno makĩria. Amen. Nĩ kĩroko kĩega tũgomanĩte thĩinĩ wa ũtungata waku baba. Amen. Tũkĩenda kwambararia rĩtwa rĩaku na tũkĩenda kũnenehia rĩtwa rĩaku Ngai. Amen. Nĩ twagĩtia Roho Mũtheru wa Ngai agĩte gũthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Araika arĩa marĩ mĩtũkĩ ya irathimo matuĩke a kũharũrũka. Amen. Nake waku Mikaeli ahũrane kĩgongona gĩaku Ngai. Amen. Tũiguĩre tũririkane mũno makĩria Ngai. Amen. Waririkana twĩ ciana ciaku mũthamaki baba. Amen. Ciana ciũkĩte gwĩ baba ingĩbatario nĩcio ciheaga Ngai. Amen. Nĩ twagĩkũhoya thayũ na ũtugi waku na ũnene waku Ngai. Amen. Ĩtĩkĩria gũikũrũkĩria andũ aku irathimo ciaku baba. Amen. Iria itaimagwo nĩ kĩeha kana maithori mũthamaki thutha. Amen. Twagũcokeria ngatho twakũnenehia mũno makĩria. Amen. Ona ningĩ nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ wenjete itũra rĩrĩ rĩa Njetha-inĩ baba. Amen. Rĩrĩa twoka twanyua maĩ makĩo mũthamaki Ngai. Amen. Tũrĩ anyotu nĩ tũtuĩkaga a kũnyotoka Ngai. Amen. Tũrĩ ahũtu mũthamaki twanyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ. Amen. Nĩ gũtũhũnia tũhũnagia na hũni yaku Ngai. Amen. Ũndũ ũcio ndũrĩ kĩriga harĩ ithuĩ mũthamaki. Amen. Tũgũtambũrĩte wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Amen. Ngai twĩtaga na akaigua. Amen. Ngai tũhoyaga na agatũhe. Amen. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Amen. Ona nĩ gũtũria kĩgongona gĩkĩ baba. Amen. Twathikĩrĩria mũciari no gũciara araciara Ngai. Amen. Nawe tũkenge tũtũ nĩwe twĩneanĩte na kũrwe baba. Amen. O mũndũ wothe nĩ twagithĩtie kĩene thĩinĩ wa ũtungata ũyũ Ngai. Amen. Mĩtũkĩ yothe ya mwĩrĩ nĩ tũreganĩte nayo baba. Tũreganĩte nayo. Roho wa Ngai nĩ agĩte gũthamaka na kuonekana. Amen. Nĩgetha kana gaka gakũre gakĩendagwo nĩwe na kĩendagwo nĩ Ngai. Amen. Weka na ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Amen. Ũrathime no tuonekanĩre mũno makĩria Ngai. Amen. Na nĩ tondũ wa mathaithana marĩa tũkũrehe mbere yaku Baba. Ũtwĩrĩte twagũkaĩra nĩ mũthamaki nĩ ũgũtũigua. Amen. Twagwĩta nĩ ũgũtuĩka wa gũtwĩtĩka. Amen. Twagwĩta na ũrimũ ũgatwĩtĩka na ũũgĩ. Nĩguo Ngai. Twagũcokeria ngatho twagũtĩa. Amen. Nĩ gũtũmenyerera na gũtũgitĩra Ngai. Amen. Ũkagitĩra ndungata ciaku mũthamaki. Nĩguo Ngai. Thiĩ na magacoka baba. Amen. Ũũ ti ũndũ wa kawaida mũthamaki Ngai. Ti ũndũ wa kawaida. Wĩna gĩtũmi gĩa kuga wĩ Ngai makĩria mũthemba ũrĩa mwega. Wĩ mwega. Ngai ũmenyagĩrĩra andũ ake. Nĩguo. Ngai ũgitagĩra andũ ake. Amen. Twagũcokeria ngatho. Amen. Twagũtĩa. Amen. Twakwambararia. Amen. Nĩ tondũ twĩ hamwe na ndungata ciaku Ngai. Amen. Ĩtĩkĩra kũrathima mũthamaki. Amen. Tũtua mwagai a muoyo waku baba. Amen. Angĩkorwo tũtigaine gũka nja-inĩ ciaku baba. Amen. Tũtherie mũthamaki nĩ tũgũthera. Amen. Tũthambie mũthamaki nĩ tũgũthera. Nĩguo. Tũthambie mũthamaki nĩ tũgũthera. Tũthambie. Weka na ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Amen. Wĩra ũyũ tũrĩanĩte na kũrũa mũthamaki Ngai. Nĩguo Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kana Hey, mũndũ gũtirĩ. ũgũtũma wĩra ũthiĩ na mbere baba. Nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ mũthamaki Gũtirĩ. Ngai ũngĩbangwo nĩ mũndũ na mwĩrĩ na thakame Nĩguo Ngai. wa gũthararia kĩgongona gĩkĩ Hey. ũngĩtuĩka wa gũkinyanĩra Gũtirĩ. twaigĩrĩria ngoma Hey. na mawĩra make magĩtiene Twamuheria. nĩ tũramenya ti mũkenu nĩ wĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere Nĩguo. kũngĩkorwo gwĩ ciothe Caitani. Nĩguo. Mĩbango yothe ya ngoma Ĩĩ. ĩharĩrie ũtungata wa mũthenya wa Nĩguo ũmũthĩ. Ngai. Nĩo gũtharara. Ĩĩ. No nĩo kũhotoma. Nĩguo. Nĩtwaigĩrĩria ngoma. Ĩĩ. Na twamwĩra tũtirĩ na thirĩ. Nĩguo. Na nĩ ũrĩhĩtwo nĩ Jesu mũtharaba-inĩ. Amen. Nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkena. Nĩguo. Na kũgoca Ngai. Ĩĩ. Nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega. Amen. Nĩ atũrĩithĩtie ciana iria nyeki nduru. Nĩguo. Ũndũ ũcio ti kĩriga hamwe na ithuĩ. Amen. Nĩ twagũtĩa. Nĩguo Ngai. Tũkiuge ngoma. Ĩĩ. Tũrĩ athuri na atumia Nĩguo. na airĩtu. Na Nĩ twaiga o mũndũ twamũgeria. wothe ũcoke na thutha. Ĩĩ. O mũndũ wothe ũngĩthamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ĩĩ. Nĩ tũreganĩte naguo Twaregana Ngai. naguo. Roho mũtheru wa Ngai nĩwe twetia. Ĩĩ. Athamake mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũtatũ mũtheru wa Ngai. Amen. Nĩwe twaria. Ĩĩ. Agĩte gũthamaka thĩinĩ wa ũtungata wa ũmũthĩ. Amen. Tweneane na kũrũa mũthamaki. Nĩguo Ngai. Tũmenyete nĩ ũgũtũrĩithia. Amen. Nĩ ũgũtũmenyerera. Amen. Mĩaraho yakinya mũthamaki. Ĩĩ. Ona gĩtagatĩ. Amen. Nĩ tũgũkuona na gĩkĩro kĩarie na kĩriku. Amen. Ũgeka maũndũ mũthamaki Ngai. Amen. Marĩa matekagwo nĩ mũndũ na mwĩrĩ na thakame. Amen. Na arĩa othe maikaraga thĩ mũthamaki. Ĩĩ. Magathugundĩra ũtungata ũyũ Ngai. Ĩĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa. Amen. Tugĩte arĩa magatũma. Ĩĩ. Ũmenwo kana ũcambi. Ĩĩ. Ndũkamahera ũrĩ kana ũrĩ. Amen. Maiguĩre tha mũthamaki Ngai. Amen. Marĩa me kĩnyume na ũtungata ũyũ Ngai. Ĩĩ. Ĩtĩkĩra gwĩka ũndũ mwerũ Baba. Amen. Aria kiugo kĩmwe mũthamaki. Amen. Na meciria mao nĩ mekũgarũrũka. Amen. Aria kiugo kĩmwe Ĩĩ. Ngai. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Amen. Ũratwĩrire kiugo gĩaku kĩmwe. Nĩguo. Nĩ gĩtũragia andũ aku muoyo. Amen. Kĩu nĩkĩo twetereire mũthenya wa Nĩkĩo ũmũthĩ. twetereire. Na nduĩra ciothe ingĩkorwo itũmĩtwo mũthamaki. Ĩĩ. Tũciĩrĩte itina thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Thamaka Jesu. Thamaka. Thamaka Thamaka. Jesu. Thamaka ũtungata-inĩ wa mũthenya wa Thamaka. ũmũthĩ. Thamaka kũrĩ athuri. Thamaka. Thamaka kũrĩ atumia. Ĩĩ. Thamaka kũrĩ airĩtu. Thamaka. Ona ndungata ciaku mũthamaki Ngai. Ĩĩ. Ona mũthĩnjĩri mũnene twamũiga guoko-inĩ gwaku Nĩguo Ngai. Roho ũrĩa ũka mũũru ũngĩ Ĩĩ. wa kũnyita meciria make mĩgwate. Nĩguo. Tũreganĩte namo mũthamaki. Tũreganĩte namo. Tũreganĩte naguo. Ĩĩ. Twaiga gũkũ nĩ kwa Jesu Kristo. Amen. Gũkũ nĩ kwa Ngai ũĩyo. Nĩ kwa Ngai. Nĩkĩo tũrarũgama na hinya. Ĩĩ. Tũkarũga ta tũcaũ. Nĩguo. Nĩ tondũ kiugo-inĩ gĩa baba. Amen. Kiugo gĩkĩ gĩa baba. Ĩĩ. Nĩ gũtũrĩithia tũrĩithagia. Nĩguo. Agatũmenyerera. Ĩĩ. Agatũhe hũni yake. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho. Amen. Nĩ twagũtĩa. Amen. Ona arĩa marĩ njĩra-inĩ mũthamaki. Ĩĩ. Magĩũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Tũrĩanĩre mũgate ũyũ wa muoyo. Nĩguo. Twetia kũmenyererwo gwaku Ngai. Nĩguo Ngai. Twetia thayũ waku mũthamaki. Twetia. Arĩa mũthamaki makuĩte ngoro. Ĩĩ. Manyua maĩ ma gĩthima gĩkĩ Baba. Nĩguo. Na tondũ kiugo gĩtũragia andũ muoyo. Amen. Reke matũre muoyo mũthamaki. Amen. Arĩa mĩtũrĩre ĩthiĩte thĩ Ngai. Ĩĩ. Na tondũ nĩwoyanaga rĩngĩ Ngai. Ĩĩ. Ũka woe ndungata ciaku mũthamaki. Nĩguo. Ũratwĩria mathĩna marĩa tũragera Ngai. Ĩĩ. Kũu nĩkuo gĩagĩra ũgoci Baba. Amen. Tũngĩaga kũrwara ĩ, Ĩĩ. no wone mũthamaki. Nĩguo. Tũngĩaga gũthĩnĩka ĩ, Nĩguo. no wone mũthamaki rĩtwa. Ĩĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki. Amen. Marĩa mothe tũgerete Ngai. Nĩguo. Tũrekete tũthirĩre kuo Baba. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũgoci waku mũthamaki. Amen. Kũu nĩkuo ũgoci waku wonekanaga. Amen. Nĩ twagũtĩa twakwambararia. Amen. Tũgĩtĩkia wĩ hamwe na ithuĩ Ngai. Amen. We mũrori wa Isiraeli mũthamaki. Ĩĩ. Ũkorore andũ aku mũthamaki. Ũkomarore. Wothuthuragia ngoro. Nĩguo. Thuthuria ngoro citũ mũthamaki. Cithuthurie. Wona kanyita kaũru mũthamaki. Ĩĩ. Tũthambio tũtherie Baba. Nĩguo Ngai. Tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki. Amen. Tũreganĩte na ũndũ wothe mũthamaki. Tũreganĩte Ngai. naguo. Ũngĩũka wĩ kĩnyume mũthamaki. Nĩguo. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa Tũreganĩte ũmũthĩ. Na naguo. nĩ tondũ wa ũtungata wa Theophila. Ĩĩ. Handũ ya rũma. Nĩguo. Ĩrĩ TV. Ĩĩ. Ĩrĩ itha. Ĩĩ. Twĩna ngoma ndarĩ na kamweke. Amen. Ona ndarĩ na kĩene. Ĩĩ. Jesu nĩ tũgũkũhunjia thĩ yothe. Tũkũhunjia. Caitani akĩendaga. Akĩendaga. Na atekwenda. Ĩĩ. Nĩ kumagaria tũkumagaria ngumo Nĩguo. yaku matũra mothe. Ĩĩ. Na twambĩrĩrie Jerusalemu. Amen. Na gũkũ bũrũri ũyũ tũrĩ Ngai. Amen. Na tũkũhunjĩtie mũthamaki. Nĩguo. Ona kũrĩa tũkinyĩte mũthamaki. Amen. Ĩtĩkĩria magũrũ ma mũthamaki. Amen. Mahe hinya. Amen. Ĩkĩria tũnua tũtũ twitũ mĩgambo mĩega Ĩĩ. ya gũkũhunjia. Nĩguo. Ya kũmenya andũ aingĩ makũmenye Ĩĩ. na magũcokerere. Amen. Nĩ tondũ campaign ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. ti ya kũhang'ĩra nda citũ Ĩĩ. kana ya gũcaria rĩtwa inene Amen. nĩ ya kugĩrĩria ngoma Amen. na mawĩra make Kĩene. Amen. Na weka ũguo Ngai, Eh. ngumo na ũgoci nĩ ciaku baba. Amen. Tũreganĩte na maũndũ mothe mũthamaki. Nĩguo Ngai. Mĩbango yothe ĩngĩbangwo nĩ mũndũ na mwĩrĩ na thakame. Amen. Nĩgetha atharire kĩgongona gĩkĩ. Amen. Na ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Nĩ twaiga mũthenya Ngai. Amen. Tũkiuga Caitani Eh. ndarĩ na kamweke. Amen. Tũtirĩ thirĩ. Tũtirĩ. Nĩ tondũ Jesu nĩ ararĩhire Eh. thirĩ. Athuri matirĩ na thirĩ. Matirĩ. Atumia matirĩ na thirĩ. Matirĩ. Anake matirĩ na thirĩ. Matirĩ. Ndungata ciaku itirĩ na thirĩ. Itirĩ. Nĩ tondũ Jesu nĩ ũrarutire mũrũ mwana Nĩguo waku. Ngai. Arutwo igongona mũthamaki baba. Amen. Nĩ tondũ ithuĩ mũthamaki wĩrire. Amen. Twagũcokeria ngatho. Amen. Twagũtĩĩa mũthamaki. Amen. Tũgĩtĩkia hamwe na ithuĩ. Amen. Thamakĩra athuri a baba. Thamaka. Mahe hinya mũthamaki Ngai. Mahe Ngai. Tũhe thayũ mũthamaki Tũhe thayũ Ngai. Tũhe gĩkeno mũthamaki. Tũhe gĩkeno. Tũhe ũtungata waku mũtheru Tũhe Ngai. Ũrĩa umanĩte na kũrũe Ngai. Nĩguo Ngai. Ũrĩa ũtarĩ wa mũtugo baba. Eh. Ndũgatũhe ũtungata wa mũtugo mũthamaki. Ndũgatũhe ũcio. Nĩ tondũ ũtungata wa mũtugo Weherie. we no twĩke maũndũ Eh. nĩgetha tũgathĩrĩrio nĩ mũndũ. Nĩguo Ngai. Tũkwendera umanĩte na kũrũe Ngai. Nĩguo Ngai. Maũndũ mothe marĩa tũngĩka baba. Amen. Ũkorwo we nĩwe mũtwathi. Amen. Na weka ũguo Ngai. Amen. Ona ũgoci nĩ baba. Amen. Kĩgongona gĩkĩ tũkĩneanĩte na kũrũe Ngai. Amen. Matirio mothe cia kĩgongona gĩkĩ Ngai. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa mababa. Amen. Reke ihandĩke ngoro-inĩ citũ baba. Amen. Reke rutĩre wĩra. Amen. Reke ituĩke cia gũtũthamakĩra. Amen. Na weka ũguo Ngai. Amen. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku baba. Amen. Tũriugagĩrĩria ngoma. Amen. Nĩ tũtehe hinya Amen. na wathani wa kũmũugĩrĩria Amen. na mawĩra make ma gĩkĩene. Amen. Ngai wakwa na mwathani wakwa. Amen. Nĩ wega mũthamaki Nĩ Ngai. wega Ngai. Kũrĩ aingĩ maracaria kamweke ta gaka. Amen. Gakuoya kamero ta gaka baba. Amen. Na nĩ tondũ wa gũtĩĩra andũ ithi Amen. kana ikĩro mũthamaki Amen. matingĩnerwo kamweke. Amen. Marĩ na ũtungata Ngai. Amen. Mohore mũthamaki baba. Amen. Mohore kũrĩa mangĩohwo mũthamaki Mohore. Ngai. Maimĩrĩrie mũthamaki ũtheri-inĩ waku na Mohore. ũthingu baba. Na ũguo Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Kũrotwĩka ũguo Ngai e hamwe na arĩa merutĩte nĩguo marũthiĩ mariganĩirwo nĩ mĩoyo yao maigĩte mwathani wao mbere, maigĩte mwathani wao mbere. Mũrotũra mũmanagĩrĩria mũkiumagara mũgĩcoka, tondũ kĩmũrĩ kĩ mbere yanyu rĩa gũthiaga na nduma, mũtirĩa gũthiaga na nduma. Ũmũndũ amũcokia na thutha, ũgũkĩrei mũrege, mwacokio mĩtugo-inĩ regai. Ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai, ti mũndũ amwĩtire nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ wa matha maingĩ, aheanaga roho tũcunjĩ, tũmiugei twamenya wega. He kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge, he kĩrĩa gĩgũtũma tũmiuge. Ũhunjia witũ ti wa mũtugo, mahoya maitũ ti ma mũtugo, tungata witũ ti wa mũtugo, mothe maitũ nĩ Ngai, mothe maitũ nĩ Ngai. Caitani coka na thutha wakwa, ndirĩ ndĩngĩetĩkania nawe, tondũ warĩa ndehokire Ngai, ngiuga ndĩ wake tene tene, ngiuga ndĩ wake tene na tene. Caitani coka na thutha wakwa, ĩkania nawe, tondũ arĩa ndehokire Ngai, ngiuga nĩ wake tene na tene, ngiuga nĩ wake tene na tene. Mwathani agocwo. Marĩtwa njĩtagwo Daniel Gathu na nĩ honokete rũcinĩ ruo ũmũthĩ. Na nĩ gũkena ndĩrakena tondũ ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Tondũ he kiugo kĩratwĩra nĩ gũkuũti gũkuũti, he kiugo gĩa First Peter 2:24 atĩ kiugaga nake Jesu nĩ akuire mehia maitũ mwĩrĩ-inĩ wake. Nĩguo tũkorwo tũkĩte ha ũhoro wa mehia, tũcoke tũtũre tũtũre twĩ muoyo twĩkaga o maũndũ ma ũthingu. Ũguo niĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro na ngetĩkia Ngai witũ no nginya agatũhe muoyo wa tene na tene twaikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Mũhunjia witũ ndona nĩ akinya, no ngwendaga tũingĩre rwĩmbo-inĩ rwa mathaithana, tũcoke tũhoere mawĩra maitũ, tũwerokamu mũhunjia witũ. Tũtongorie na rwĩmbo rũmwe rwa mathaithana. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na maganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Baba nĩwa Rire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina, ona marakara riganĩro nĩ mehia maitũ ndũgatũnine. Ikũrũkĩra Ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nawe wĩna irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ithandũkũ rĩa Mwĩtwa waku wejeru Jorodani yaranire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, narĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunangwo. Naguo nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie arana makiothe na tũire Kanaani othe nao ĩtondũ ũmehokete mĩhianano na ndũtariĩ ũguo Ithe witũ. Witũ ikũrũkĩra Na ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nawe na irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku wĩnjeru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, narĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiuna. Naguo nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie Ciana makiothe matũire Kanaani othe nao tondũ ũmehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo Ithe witũ. Ikũrũkĩra Ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nawe na irathimo mĩthemba yothe cia kĩrĩkanĩro gĩaku. Irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ciaku mũthĩ Thĩnjĩri mũnene ca mũtugi na weranĩire na maroho manathi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria mothe matuĩke merũ ikũrũkĩra na ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana ciake nawe wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra na ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana ciake nawe wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Kĩrũkĩra ngoro cia tucokie ngatho nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa Ngai atũhete na tũhoere ona arĩa matarĩ na mawĩra Ngai amaririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova Ngai, we Ngai mwene hinya wothe, we Ngai nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, we Ngai ona indo iria ciothe ikoragwo gũkũ nĩ ciaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho we mwene thĩ ĩno yothe ona mabũrũri mothe ona andũ arĩa othe matũire mabũrũri maya Ngai tũĩ ciana ciaku. Ndagũcokeria ngatho we ithe witũ wa igũrũ nĩ wega nĩ mawĩra marĩa ũtwĩhokeire nĩ wega Ngai nĩ gũtũhotithia kũruta mawĩra tũkarĩa irio cia thigino itũ. Ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ona nokĩo tuonete ona tigiti wa gũka nyũmba-inĩ yaku ona nokĩo tuonete irio cia kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩtwa rĩaku nĩ ndakũgoca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ ona wa andũ arĩa nao matarĩ na mawĩra mwĩhoko wao tũwĩigĩte o harĩ we Ngai. Hiũha hiũhia mawĩra mao, tongoria magũrũ mao kũrĩa mawĩra mao marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We Ngai wendaga ũtũkwĩhoke tu, tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku cia ũthingu, tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku cia ũtheru, tũteithie gũikara njĩra-inĩ ciaku cia ũhoro wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ we nowe mwĩhoko witũ, nĩ ndacokia ngatho tu nĩ irathimo ciothe tũrathimĩte nacio. Rĩtwa rĩaku nĩ ndakũgoca Ngai nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ, amũkĩra ũgoci wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa biacara citũ, biacara ici nĩwe ũciarithanagia Ngai witũ, tũhingũrĩre mĩeke ya mawĩra arĩa nao mandĩkĩtwo mawĩra Ngai witũ, gitĩra mawĩra mao Jehova, mahe ũgĩ wa kũruta mawĩra o ta ũrĩa twathaga na kiugo gĩaku atĩ tũkĩruta wĩra tũrutage tarĩ we Mwathani tũrarutĩra. Tũhe ngoro njega cia kwenda mawĩra marĩa tũrutaga na tũkaruta twĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ, tũiguĩre tha maũndũ-inĩ maitũ mothe. Arĩa matarĩ mawĩra Ngai witũ maiguĩre tha onao, mahe momĩrĩrie na mahe mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya nĩ waku Ngai, ũtugi nĩ waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kwaga gwĩtĩkia. Mwathani wao matungatĩre maeni gũtigotheri marũmĩrĩre nduma Kũrũgama no na kĩhoto kĩrĩa kĩahotanire kĩrĩa kĩarĩ na Mwathani akĩhota ũgĩ wa thĩ na nokĩo kĩarĩ na Musa akĩhota kĩhota ũgĩ wa thĩ Saitani nĩ thũ yakwa na ndikamuma thutha Mwathani nĩ wanyoni irie kũmĩrĩria mathĩna nĩwamĩrĩirie ng'aragu ya matukũ 40 na ningĩ no ambĩrĩrie gũcirana nene wa thĩ ũkĩonania ũhoro wa ma ũnyitĩte kĩhoto Mbararia moko. Njoko tũrume nyamũkano no tũrume tũmĩkane ũcio nĩ mũrimũ mũru Nĩguo waninire korona Na ndũrĩ mĩtugo mĩega ũtũmaga mwana na ithe marutanĩre mbara. Mwathani nĩ wanyonirie Kũmĩrĩria mathĩna nĩũmĩrĩrie ng'aragu ya matukũ 40. Na ningĩ no wambĩrĩirie Gũcirana nene ya thĩ ũkĩonania ũhoro wa ũnyitĩte kĩoto. Gũtũra tuongaga Nyoki ndĩgimaraga. Kĩrekei tũkĩarĩria Twaragĩria ta andũ Na rĩrĩa egũtũtara ndagagĩtage irimũ. Tũthiage ta andũ ogĩ Tondũ twĩ andũ ogĩ. Mwathani agocwo, mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa njĩtagwo Francis Njũgũna, ndĩ mũhonoku nĩ kũtharwo ndatharirwo ũũru-inĩ wa thĩ nĩ Ngai akĩndua ũmwe wa ndungata ciake. Mwathani agocwo na akĩona ndĩ nĩ njagĩrĩire gũkorwo ndĩ gĩtugĩ nyũmba-inĩ yake. Mwathani agocwo. Ngwendaga tũthome ciugo ciĩ thĩinĩ wa Thaburi 37 671. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya hau 671 namba cia gũtara. Na nĩ tũgũthoma. Tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, tigaga kũigua ũiru nĩ ũndũ wao. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ciugo ciratwĩra tũtigage gwakanwo nĩ ngoro nĩ ũndũ wa arĩa eki ũũru. Praise God. Arĩa eki maũndũ ma wogogi-rĩ, tigagai kũigua ũiru nĩ ũndũ wao. Mwathani agocwo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mwathani agocwo marĩa tuonaga ithuĩ ta tũrĩirwo kana ta tũimĩtwo nĩ Ngai ũyũ, no nĩ ihinda rĩtakoragwo rĩkinyĩte rĩa gũtũkinyĩria, no thaa ici rĩu nĩ ikinyu. Mwathani agocwo. Tũtigage kuona maũndũ mena kũu tũkamerirĩria, rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai. Praise God. Rekei tũthome na verse 2. Tondũ ica ikuhĩ nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti. Mwathani agocwo. Marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ gwĩka atĩa marĩka atĩa? Nĩ gũtemwo marĩtemwo ta mahuti, marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru. Mwathani agocwo. Nĩ wanathiĩ kũndũ ũkona nyeki nduru kana ria iruru. Mwathani agocwo. Ũgakĩona ũrĩa rĩna ngirini njega. Mwathani agocwo. No thutha wa kahinda kanini, mwathani agocwo, ũkĩgerera ho ũgakoraga ria rĩu ũrarĩonete na riri mũnene, ũrarĩonete rĩrĩ ruru, no rĩu nginya ihinda rĩu wacoka kũhĩtũkĩra ho hatirĩ. Mwathani agocwo. Reke tũthiĩ na mbere. Atĩ marĩhoha ta ria rĩrĩa iruru, o ũrĩa rĩcokaga kũhoha. Mwathani agocwo. Rĩtirĩ hĩndĩ rĩrĩtũra no kũhoha rĩrĩhoha. Mwathani agocwo. Reke tũthome verse 3. Wĩhokage o Jehova. Mwathani agocwo. Na wĩkage wega. Mwathani agocwo. Atĩ wĩhokage o Jehova na wĩkage o wega. We ndũkanage kwĩhoka Ngai ũyũ. Ũyũ wakũrutire na kũu watũraga. Ũyũ wandutire na kũu ndatũraga. Mwathani agocwo. Praise God. Niĩ he hĩndĩ ndatũraga na kũu. Ona ndingĩonire kahinda ga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ndingĩoneirwo kanya. Mwathani agocwo. Praise God. Ĩka mũtarakiuga ameni ndungata cia Ngai. Niĩ ndatũraga na kũu. Mwathani agocwo. Ndatũraga na kũu ndũrĩrĩ-inĩ, na kũu werũ-inĩ. Mwathani agocwo. Ngaigua ngeneire Ngai mũno. Reke tũcokere hau na verse 3. Wĩhokage o Jehova na wĩkage wega. Wega waku no ũrĩkuma thutha. Maũndũ marĩa mega wĩkaga hatirĩ hĩndĩ marĩũrĩra. Ona gũka haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũgatigana na maũndũ marĩa marĩ ma thĩ ĩno. Toguo mwathani agocwo. Toguo ũndũ ũcio Ngai no arĩgũkinyĩrĩria. Praise God. Wait, okay, reke tũcokere yothe. Wĩhokage o Jehova na wĩkage o wega. Wĩtũrĩre o bũrũri-inĩ na ũthingatanage Na wĩhokeku. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire kĩgongona gĩa Theophilus, ndaiguire maũndũ matatũ. Mwathani agocwo. Atĩ ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ũguo, niĩ ngĩigua nĩ ma rĩu ndĩ harĩa hagĩrĩire, na nĩ njũĩ ona wĩ harĩa hagĩrĩire. Mwathani agocwo. Gũikara wĩhokekete, gũikara wĩ kwĩhokwo na we mwene wĩĩhoke. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ ũndũ ũrĩrĩra. Rekei tũthome verse 4. Na rĩa, okay, narĩo, sorry, narĩo ũngĩtũra, nĩrĩo, okay, nĩrĩo ũngĩtũra wekanagĩra, sorry, okay, nĩrĩo ũngĩtũra wĩkenagĩra nĩ ũndũ wa Jehova. Mwathani agocwo. Nake nĩ arĩkũheaga maũndũ marĩa ngoro yaku ĩhoyaga. Mwathani agocwo. Waikara ũthingu-inĩ, waikara ũthingu-inĩ, wehokeka. Mwathani agocwo. Ngai ũcio hoyaga hatirĩ hĩndĩ anyihanyihĩirwo. Praise God. Mwathani agocwo. Hatirĩ hĩndĩ atarĩ gũkinyĩrĩria wega wake. Mwathani agocwo. Niĩ ngũkinyia hau, na Ngai wa muoyo mwĩke wega na mwĩke maũndũ ma ũtugi. Tũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai. Twĩhoke Ngai, Ngai atũ nake atwĩhoke. Mwathani agocwo. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna ona maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa nĩngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ nĩngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya nyambate hurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩokĩte mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara cingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩria arĩa maikaraga tũũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani agocwo. Tũrĩ o mbere ya mahoya-inĩ, tũrathiĩ na mbere na mathaithana, na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega, ndagĩka no njega. Koguo tũkwenda tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyia tũgĩthiĩ, nĩgetha rĩu tũingĩre harĩa tũkũingĩra, tũkĩre na igũrũ, tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩu na gũtua ngoro citũ mwĩhoko atĩ Ngai nĩ egũtũhũthĩra, Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na ithuĩ twamwĩhoka nake nĩ egũtwĩhoka. Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana nĩgetha ndĩmwĩre ũguo ũngĩ tũgwĩka. Gĩtiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Marũa ma bata makũnyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro. Ndongoragia thiage na ũũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩkĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio wagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Kwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Kĩreke baba tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio wagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Kwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru. Na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba. Tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie. Bũrũri wa thĩna njorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njĩrĩirwo wagai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndoria njume bũrũri ũyũ. Athuri othe maimĩre, athuri othe maimĩre, athuri othe maimĩre, athuri othe maimĩre. Tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Tũthiĩ na mbere na maitho. Athuri othe maimĩre, tũthiĩ na mbere. Gĩkĩreke baba Tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete. Tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio wagũkenagia. Tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Tũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke. Bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo. Tondũ kũu njereirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra. Nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria njume bũrũri ũyũ. Mwathani ndongoria njume bũrũri ũyũ. Nĩ tũkũhoya Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na twĩre Ngai arathime athuri na ndagatige ona atumia. Amen. Koguo nĩ tũgũthaitha Ngai tũmwĩre atũririkane na atũhe hinya wa kũmũtungatĩra na atũhe hinya ona wa gũtũũra gwake nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Na nĩ tũkũhoya. Jehova Ngai mwene hinya wothe, Kristo Jesu na roho waku mũtheru, twacokia ngatho na twagũtĩa twĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ ruo mũthĩ. Twakwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrehe kuma matũra maitũ, watũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa athuri nĩ ũraũĩ Jehova mwene hinya wothe, tũkĩambararia mabataro maitũ na kũrĩ Jehova mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre gũtũigua ona gũtũthikĩrĩria. Nĩ wega Jehova mwene hinya wothe nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte itugĩ cia gũtirĩra wĩra waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte njamba cia kũruta wĩra waku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Na rĩu Mwathani mbere yaku nĩ twanyiha mũno mũno Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wega Jehova wa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria ihoya rĩrĩa tũrakũhoete Mwathani. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa na twakwĩra nĩ wega nĩ tondũ ona andũ arĩa matokĩte Mwathani nĩ ũkũmahiũhahiũhia na nĩgetha tũrĩanĩre mũgate wa muoyo hamwe nao Mwathani. Nĩkĩo Jehova wa matu-inĩ tũrakũnengera ũcukani ũyũ, wĩtĩkĩre Ngai tũgũtũrũĩra na gũtũtũria kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, o ũgĩtũharĩria nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia Mwathani ngĩtia kaba na security harĩa athuri aya na atumia Mwathani riumagarĩro na ihũndũkĩro, na rĩu Ngai tũmabacĩrĩre maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩkaga, nĩkĩo koragwo matongoretie Kristo Jesu. Na nĩ wega-inĩ waku Ngai mwene hinya wothe twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũine rwĩmbo rũmwe thuri kũithia rwĩmbo. Nĩ aigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa maronanagia na morutani na ndaimono. Atĩ tondũ woiga andũ arĩa maragia mararana no meciria magora ciao Acio othe rĩu matũire nĩmaiyũka macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Atĩ acio nĩo makanagia Andũ othe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makero andũ othe maathani marĩa Ngai aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo namo metagwo muoyo. Tungatĩra ĩ Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Atĩ tondũ woiga wa andũ arĩa maragia matharana meciria makoro ciao acio acio othe rĩu matũire arĩa ahiũ ta macinĩtwo na kĩgera kĩrĩa kĩhiũ mũno makĩria. Atĩ acio nĩo makanagia Andũ othe ũhiki wa kĩgongona kĩrĩa gĩtheru na makero andũ othe marege maathani marĩa aheire andũ arĩa atheru kĩrĩma-inĩ. Atĩ maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo. Ndũgatĩra ĩ Jesũ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Atĩ maathani marĩa Jehova aheire Musa na maathani marĩa Jesũ aheire atũmwo metagwo muoyo. Tungatĩra ĩ nĩerire Caitani kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Akĩina rũmwe. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ngai witũ nĩ mwega, nĩ atuĩkĩte wega. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire na atũrũĩrĩire. Mahinda no mega no marathiĩ wega. Tũthiaga na makereka, tũthiaga na ũrĩa kĩgongona gĩgwathana. Na he rwĩmbo rwĩragwo rwĩragwo nĩ Ngai waheire mwana wake Nguo ya gĩathĩ-inĩ kĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ kĩa ũthamaki, tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova, na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na maathani makagomana arĩ Ngai. Ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia Roho megoce na Mwathani Jesu e thĩinĩ wao mbere aturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Gwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũ no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Gwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũ no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Gwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũ no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Gwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũ no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Ciana ũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũ no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Gwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtherũ no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kanitha mũgwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna Kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Ndungata mũgwĩtwo Kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheruro. Nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sagilia Bwana vizuri kwa makofi. Haleluya. Ngagoca Ngai na ngatĩĩa Ngai nĩ kamweke gaka ndonerwo nĩ athuri gatagatĩ-inĩ ga ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ na nĩ Ngai mwĩhokeku na aratwĩra mothe maitũ nĩwe mũtwathi. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũcio nĩ wogayaga mahinda na mathaa nĩ tondũ wa ũtugi na wĩhokeku wake. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkena ngũkenaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mahinda marĩa ndĩrona ndungata cia Ngai cia athuri ĩgĩtungata thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Nĩ tondũ nĩ moko matheru marĩa mararĩ na ndungata iria irarĩ na ndungata ĩgwĩtwo Musa marambararagio na igũrũ mbara ĩkahotanwo. Haleluya. Ũndũ ũcio mbara cia kĩgongona athuri twetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na tũũrũmĩrĩre, nĩ kũrĩ na ũhotani ũkuonekana. Haleluya. Ndungata cia Ngai nĩ igũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya nĩ tondũ waku we gũtua matua mega na marũmu ma gũtuĩka kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ gĩgakua ũthamaki wa Jesu Kristo. Haleluya. Na gĩ ithenya-inĩ rĩu Caitani nĩ ekwaga kamweke ga kũhanda rũthingo mbere ya ũthĩnjĩri. Haleluya. Nĩ tondũ athuri nĩo, Bwana Yesu asifiwe, marutagĩra Ngai magongona. Haleluya. Wĩra wa atumia nĩ kũrĩrĩra Ngai na kĩgi. Haleluya. Atumia nĩ kũrĩrĩra Ngai na kĩ? Nao athuri mageka atĩa? Makaruta magongona mbere ya Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo twanyitana mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩtĩkĩre kũrũgama ithenya-inĩ, Ngai witũ nĩ egũtũgĩra. Haleluya. Na tũtũme ndũrĩrĩ igucĩrĩrĩke ũthamaki-inĩ wa Kristo. Haleluya. Niĩ nĩ ngenaga mũno na nĩ njiguaga njiganĩire ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kwĩna athuri mendete Mwathani. Haleluya. Nĩ tondũ ti kawaida. Rwĩmbo rwatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ. Nũ ũretana? Ti bishop ũretana. Haleluya. Ti pastor Lucy ũretana, ona ti niĩ pastor Irũngũ ndĩretana, no nĩ Jehova ũretana kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo. Haleluya. Namo maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 34 mũhari wa 11. 669 kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnyitanu. Thaburi 34 mũhari wa 11. Onawe mũtwĩroreri ũratwĩrorera hau wĩ mũthuri, wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ti ũmũthĩ wike, ũka nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tondũ Jehova nĩ aretana kĩrĩma-inĩ, Jehova nĩ aretana hema-inĩ ya gĩtũngano. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩwe arenda ũtige itindo-inĩ icio ciaku, icio nyũmba ĩyo wĩyakĩire na indo ciaku iria Ngai akũhete, nyũmba ĩyo ũrarĩha na thahabu na betha iria Ngai akũhete. Ngai arenda ume nyũmba ĩyo rĩu ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, kana hema-inĩ ya Ngai, kana kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩamũre. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ Thaburi 34 mũhari nĩ wa 11. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema atĩ ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga, nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Haleluya. Nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Inyuĩ ariũ akwa ũkai, nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ithuĩ tũretwo mũthenya wa ũmũthĩ. We ũratwĩrorera wĩ nyũmba, nĩwe ũretwo mũthenya wa ũmũthĩ. We ũratwĩrorera wĩ online, we ũratwĩrorera ũtahonokete, we ũratwĩrorera ũtarĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia thĩinĩ waku. Nĩ ithuĩ tũretwo twĩ ngwatanĩro tũke nyũmba-inĩ ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nake nĩ egũtũruta ũhoro wa kũmwĩtigĩra. Bwana asifiwe. Ni kwa nini tunahitajika kumuogopa huyu Mungu? Ni kwa nini tunahitajika kumcha huyu Mungu? Reke tũigue mweri wa 12. Nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩrĩgagĩrĩra gũtũũra muoyo? Haleluya. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno rwĩmbo rwatwĩra atĩ kwĩna kĩrĩma-inĩ kĩu hena hena muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndũngĩina wĩ mũkuũ. Kaburi-inĩ gũtirĩ rwĩmbo rũinagwo. Kaburi-inĩ gũtirĩ rwĩmbo rũngĩonekana. Kaburi-inĩ gũtirĩ ũgoci ũngĩonekana. No arĩa me muoyo nĩo maragoca, nao nĩ arĩa mekũingĩra kana mekũigua mũgambo wa Jehova moke nĩgetha amarute kũmwĩtigĩra. Haleluya. Maandĩko matwĩra atĩa mweri wa 12? Atĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wĩriragĩria gũtũũra muoyo? Nĩ ũcio wĩriragĩria gũtũũra muoyo? Githĩ ti niĩ nawe? Maandĩko marathiĩ na mbere kuga atĩa? Kĩrĩa kĩratũma mũndũ erirĩrie gũtũũra muoyo nĩ kĩ? Atĩ akenda gũkĩingĩhia matukũ eonagĩre maũndũ o mega. Bwana asifiwe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrenda gũtũũra muoyo akenage thĩ ĩno? Haleluya. Nĩ niĩ nawe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrenda gũtũũra thĩ ĩno atarĩ na mĩnyamarĩko? Nĩ niĩ nawe. Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrenda gũtũũra thĩ ĩno egĩre na ũtonga? Nĩ niĩ nawe. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ithuĩ tũrendwo twĩke atĩa? Twĩke tũrutwo gwĩtigĩra Jehova nĩgetha tũhote gũtũũra muoyo. Haleluya. Tondũ gũtarĩ gwĩtigĩra Jehova nĩ tũhũ wa tũhũ. Bwana asifiwe. Gũtarĩ gwĩtigĩra Jehova gũtirĩ gĩkeno ũngĩona ona ũngĩgĩa na indo itariĩ atĩa. Bwana asifiwe. No wagĩa na gwĩtigĩra Jehova aingĩraga thĩinĩ waku wĩ kĩndũ kana ũtarĩ, ũkagĩa na gĩkeno. Haleluya. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ onawe ngoro yaku ĩinamĩte, mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũrendwo ũke nyũmba-inĩ ya Jehova nĩgetha akwarahũrĩre gĩkeno, akũinamũrĩre ngoro. Bwana asifiwe. Ũgĩe na hinya ũhote gũthiĩ na mbere na rũgendo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno macokaga na thutha nĩ tondũ wa gũkorwo mathĩna marĩa aragerera. Na thĩinĩ wa rũgendo rũrũ tũraingĩrire rũgendo rwĩna mĩtego mĩingĩ ya ndaimono, tũraingĩrire rũgendo rwenjetwo marima nĩ ndaimono, tũraingĩrire rũgendo rwĩna mĩigua. Bwana Yesu asifiwe. Paũlũ akĩrwo atĩ mũigua ũcio nĩ ũrĩtũmaga aririkane. Bwana asifiwe. Atĩ Ngai e hamwe. Koguo mathĩna matangĩoneka mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Ngai ndangĩoneka tondũ ahotana nĩ orũgagĩra nyũmba-inĩ ya Ngai ũkiugaga ĩĩ ti itherũ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha ũndirikanĩire, ndingĩriganĩrwo gũcoka haha gũkwambararĩria ho tondũ niĩ nĩ nyonete ti kwĩrwo ndĩrerwo. Haleluya. Nĩ kwĩyonera ndĩyoneire physically ũgĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Haleluya. Nĩ maũndũ marĩkũ mau maragũcokia na thutha? Nĩ maũndũ marĩkũ mau makũrutĩte kĩgongona-inĩ ũkaga kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ta gĩtugĩ kĩrũmu gĩa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai atĩ nĩ tondũ wa mathĩna marĩa ũragerera? Bwana asifiwe. Nĩ ithuĩ tũrendwo tũke kĩrĩma-inĩ tũrutwo gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe. Ndĩrakena nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Ibrahimu. Aratũire na ruo rũingĩ mũno atarĩ mwana, mena ndungata ĩgwĩtwo Sara. Haleluya. Mĩaka mĩingĩ mũno ĩrathira, meriragĩria kũgĩa mwana, meriragĩria kũigua kĩrĩro kĩa mwana thĩinĩ wa nyũmba yao. Haleluya. Meriragĩria kũigua magĩtwo dadi na mam thĩinĩ wa nyũmba yao. Bwana asifiwe. Maratũra na ruo rũu thengia ya gũkorwo nĩ metĩkĩtie Ngai, maratũra na ruo rũu thengia ya gũkorwo nĩ marutagĩra Ngai magongona, maratũra na ruo rũu thengia ya gũkorwo nĩ mathiaga nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũgoca. Haleluya. Maratũra na thĩna ũcio thĩinĩ wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Ti raithi, tiga gũthaka. We no wone tarĩ kawaida tondũ wĩna mwana. Bwana asifiwe. But if you ask those who has no child, nĩ megũkwĩra nĩ kĩ kĩu. Ibrahimu, rĩrĩa maandĩko maraingĩria Ibrahimu haha, nĩ megũkwĩra nĩ kĩ kĩu. Ibrahimu aratũire na ruo rũu ngoro, Sara aratũire na ruo rũu ngoro, no nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ Ngai nĩ arakinyanĩirie ihinda, aratũma araika macere kwa Ibrahimu, nake Ibrahimu ndararĩ nyũmba. Haleluya. Ibrahimu ararĩ kũndũ njũrie. Bwana asifiwe. Araikaire mwethia-inĩ. Haleluya. Araikaire mũtĩ-inĩ wa mwethia. Haleluya. Ngakena mũno mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũra ngocaga Ngai nginya ngoro ĩkahurũka. Bwana asifiwe. Ibrahimu araikaire mũtĩ Mũtĩ-inĩ. We ũikarĩte kũ mũthenya wa ũmũthĩ? We ũikarĩte gĩtanda-inĩ wĩkĩrĩte volume, no kũigua ũraigua redio ĩkĩaria kana TV ĩkĩaria. Bwana asifiwe. We ũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ nĩ kũigua ũraigua mũgambo ũkĩaria. Haleluya. No nĩ ũrabatara gũka haha mũtĩ-inĩ wa kĩgongona kĩa Jehova nĩgetha ũcemanie na hinya wa mwene hinya. Haleluya. Nĩgetha ũcemanie na guoko kwa Ngai gũkũrũĩrĩre, nĩgetha ũcemanie na guoko kwa Ngai gũthamake thĩinĩ waku, maũndũ mega monekane, naguo ũira, Bwana asifiwe, ũrĩa ũgũtũma wĩtĩkio wongerereke wonekane thĩinĩ waku. Haleluya. Bwana asifiwe. Niĩ nĩ ndĩrakena tondũ ti niĩ, nĩ maandĩko marauga, na kuona niĩ nũmagĩrĩra maandĩko, ũndũ ũcio nĩguo ũngĩkĩra ngoro yakwa hinya. Ndĩraga mũndũ ũngĩ handũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩtũra thĩ ĩno na ũtonga na ndũrĩ na mwathani, nĩ tũhũ wa tũhũ, tondũ wakua ũgathiĩ kuzimu, tondũ wĩna indo iria Caitani egwatĩire nĩgetha atahe andũ a Ngai nacio amerekerie kuzimu. Bwana asifiwe. No no ndũre thĩ ĩno ya thĩ ya mwathani ndĩ mũthĩni. Haleluya. No ngatũra ndĩ gĩtonga ta Lazaro mũciĩ wa matu-inĩ. Haleluya. What do you do today to make the work of God prosper? Haleluya. Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ũreka mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩ atĩa ũreka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ndiũĩ nĩ atĩa wĩkaga, no korwo ũkoragwo hau wĩ gĩtugĩ gĩa kũhingĩrĩria arĩa angĩ, wĩ kĩhingo gĩa kũhingĩrĩria arĩa angĩ. Change, for the time has come. Matukũ ma mũndũ marĩa Ngai arombire nĩ matukũ maigana? Matandatũ ma gũtũra mũhuro wa riũa. Mũthenya wa mũgwanja nĩ waku wa kũhurũka. Mũthenya wa gĩkuũ nĩ ũroka. Ũrakora ndari atĩa? Ũroka ũkore ũragũkora ũtari atĩa? We mwĩroreri wakwa, mũthenya wa mũgwanja ũragũkora ũtari atĩa? Bwana asifiwe. Tondũ Ngai mahinda marĩa araharũrũkire gũkũ thĩ kũmba thĩ, arahũthĩrire matukũ maigana? Wa mũgwanja arahurũka. Na ithuĩ tũmbĩtwo na mũhianano waũ? Kwa nini unafikiria wewe ni different? Bwana asifiwe. Siku ni ngapi? Sita. Siku ya leo ni nini unaumba? O muthenya mwerũ Ngai ombaga ũndũ mwerũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ ũreka thĩinĩ wa kĩgongona? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwerũ ũreka wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai? Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mwerũ ũrerũhia wĩtĩkio waku thĩinĩ waku? Haleluya. Maandĩko matwĩra, ũkai nĩ ngũmũruta mũgĩe na gwĩtigĩra Jehova. Bwana asifiwe. Ndũngĩrutwo wĩ gwaku nyũmba. Nĩ kũrĩ maũndũ, haleluya, nĩ kũrĩ maũndũ ta rĩu andũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba magĩtwĩrorera rĩ, nĩ marona nũ ũroya kamera. We wĩ thĩinĩ wa kĩgongona rĩ, nĩ ũrona nũ ũroya kamera? Thĩ tiguo? Now you can see the difference. Bwana asifiwe. Koguo rĩrĩa waikara nyũmba waga gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, haleluya, ũkiuga atĩ nĩ ũkwĩrorera, mahunjio nĩ maingĩ, nĩ ũkwĩrorera, ona nĩ ũrahota kũhotanĩti. Bwana asifiwe. Ũkauma gũkũ ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, kũu nĩ kwĩhenia. Ũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha ũrutwo gwĩtigĩra. Bwana asifiwe. Tondũ ndakwĩra matukũ maku nĩ maigana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrabatara ũmbe kĩũmbe kĩerũ, ũmbe kĩndũ kĩerũ thĩinĩ wa thĩ. Haleluya. Nĩnjũĩ no ũrigwo ndĩrauga atĩa, tondũ gũtirĩ kiro na ĩmwe ũngĩongerera, tiga kiro ngiramu ũngĩongerera thĩinĩ wa thĩ. Bwana asifiwe. Kuma rĩrĩa thĩ yombirwo, ngiramu ona ĩmwe ti nyongerere, tondũ wĩra nĩ warĩki. No nĩ kũrĩ na wĩra ũtigarĩte wa andũ arĩa matũire muoyo, tondũ watigirio muoyo nĩ Ngai ena gĩtũmi gĩake. Ngai agũtigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, agiririe ũthiĩ gaburi mũthenya wa ũmũthĩ, agirie ũkomere gĩbarĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũke ũina rwĩmbo rwa ũgoci thĩinĩ wa nyũmba ya baba, nĩgetha ũke nyũmba ya Ngai tũnyitanĩre, twĩ ngwatanĩro, tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ akene thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nakĩo gĩkĩro-inĩ kĩu atũikũrũkĩre na kĩrathimo gĩake. Bwana Yesu asifiwe. Maandĩko magathiĩ na mbere na kuga atĩa? Atĩrĩrĩ, kĩĩrigagĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku rũtikanoige ũũru, giragia mĩromo yaku ndĩkanakĩarie ũrongo. Bwana asifiwe. Nĩanjia kũruta, nĩanjia kũrutana. No ũhoro wakwa ũrĩa kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ngũiguĩte yaingĩra thĩinĩ wakwa kũringana na ũtungata ũrĩa twaheo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, tũke he Jehova nĩgetha atũrute gwĩtigĩra, atũrute kũmwĩtigĩra. Na ndũrĩ handũ hangĩ ũngĩrutĩrwo. My brother, my sister, whoever is watching, nĩ njũĩ kũrĩ mageraga ngarama nene mũno gũtwĩrorera. No nĩ kũrĩ na mũndũ wĩ haha hakuhĩ, nĩwe ndĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga gwĩtĩkĩra gũikara hau. Kũrĩ andũ maragera ruo rũingĩ mũno nĩgetha ũhoro ũyũ makinyĩrĩre. Twĩrĩga kwaria na dada ũmwe akĩnjĩra atĩ we waikara na, na earphone thĩinĩ wa matũ tondũ e wĩra. Bwana asifiwe. Nginya matũ magakinya handũ matũ makahana ta mekũra. No we Ngai akũhete kanya wĩ haha hakuhĩ no ũroka wĩra kanitha kana nyũmba ya Ngai thaa inya. Bwana asifiwe. Ũroka nyũmba ya Ngai thaa mũgwanja. Haleluya. Mũcemanagia na andũ makiuma. No woka nyũmba ya nga ya Ngai na maandĩko nĩmo maugĩte atĩ ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wĩke atĩa? Ũwamũrage nĩ tondũ wa kĩ? Wa thabatũ. Bwana asifiwe. Nĩgetha ũngano-inĩ ũyũ mwamũre rĩ tũgatũngana kuo. Nĩ ũkoretwo ũkĩhoera kuma Monday nginya Saturday. Bwana asifiwe. Nĩ ũkoretwo ũgĩthoma kiugo on your own from Monday to Saturday. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu anataka tusikie neno pamoja, tule kwa meza yake pamoja. Haleluya. Akĩra arutwo ake thiĩi kwa kwa itũũra rĩna mathiĩ mahoe handũ ha gũikara na mathondeke thaba thabatũ marĩanĩre mekĩ no matiĩrirwo makarĩe marĩ ike. Bwana Yesu asifiwe. Marerirwo nĩ tũkũrĩa tondũ rĩarĩ ihinda rĩa thaba rĩa thabatũ, makĩthiĩ makĩrĩanĩra me hamwe. We nĩkĩ kĩratũma wende gũikara wĩ ike na hau? Nĩkĩ kĩratũma wende ũregane na ngwatanĩro? Bwana asifiwe. Nĩkĩ kĩratũma wende gũikara gwaku mũciĩ atĩ ũrutage wĩra waku ũkĩiguaga kiugo? That's not the case. Nĩ kũrĩ na andũ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa mararuta mamatingĩhota gũka kanitha-inĩ. No we Ngai nĩ akũhete time. No we ũrenda gũtinda gwaku nyũmba just tondũ nĩ watũnganire na Pastor Irũngũ agĩkũhĩnga. Haleluya. Nĩ Pastor Irũngũ wagwĩtĩte. Haleluya. Nĩ Pastor Irũngũ wagwĩtĩte. Akorwo nĩ akũhĩngire na akũhĩnga na kiugo rĩ, kaba Ngai angĩgocwo nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ? Tondũ nĩ kiugo aria. Bwana asifiwe. No angĩkorwo nĩ ciake cia gwĩthondekera rĩ, nĩ ũbatiĩ kwĩrũgamia na wĩthuthurie ũmenye nĩ atĩa mũraika arenda gũkwĩra, ũmenye nĩ atĩa Ngai arenda gũkũruta. Haleluya. Nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩrũmu thĩinĩ wa kĩgongona. Haleluya. Hĩndĩ ĩmwe twarutirwo ũtungata warĩ wa mwanya mũno na waingĩrire ngoro yakwa na gĩkĩro kĩa mwanya, tũkĩrĩria ũhoro wa ihiga. Bwana asifiwe. Ũngĩthiĩ ta rĩu ũthiĩ State House, nyũmba ĩyo ithe ti kĩrorerwa, thĩ tiguo? Nyũmba ĩrĩkũ ĩngĩ mũĩ kĩrorerwa? Nyũmba ona ĩyo ũikaraga ithe to njega, thĩ tiguo? Nyũmba ĩyo yakĩtwo na ihiga, nĩguo? Nĩ ihiga rĩu rĩ, ũngĩtwarwo kware rĩrĩa rĩarutirwo rĩ, Bwana asifiwe, we wenda gũikara kuo? Wenda gũikara kuo? No rĩu ũrenda gũikara nyũmba ĩno thaka, ĩno ĩthakarĩtio nĩ ihiga rĩrĩkũ? Nĩ ihiga rĩrĩ. Na rĩu ihiga rĩrĩ nĩ wĩra rĩrutĩirwo wa gũcongwo. Haleluya. Ũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũcongwo, ũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũthondekwo, ũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũthondekwo, nĩgetha ũkinyanĩre kumagaria injiri. Haleluya. Nyũmba ĩyo ũikaraga ndĩrĩ heho, tondũ ihiga rĩu nĩ rĩacongirwo. Haleluya. Rĩgakũgirĩrĩria gũkorwo kana kũgĩa na heho ũtukũ rĩrĩa wĩ toro kana ona rĩrĩa wĩ nyũmba rĩrĩa kũraura. Haleluya. Ũgakorwo kwĩna ũrugarĩ tondũ ihiga rĩu he wĩra rĩarutĩirwo, nawe ndũgĩũke ũrutĩrwo wĩra ũtuĩke ihiga rĩega rĩa kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai, rĩa kũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Ngai. Haleluya. Nĩ niĩ nawe kiugo kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ũke tũrutwo tucongwo. Haleluya. Tutengenezwe. Bwana asifiwe. Tutengenezwe tukiwa pamoja. Haleluya. Na kiugo kĩario gĩa gũtheca, tiga kuma kĩgongona-inĩ tondũ nĩ gĩa gũtheca. Gĩa gũtheca gĩgũture. Haleluya. Gĩa gũtheca gĩke atĩa? Gĩgũture. Amen. Ũgama wega na wĩhande ta njamba. Haleluya. Nĩ ngenaga nĩ bishop agĩtwĩra haha, watuĩka mũndũrũme rũgama ta mũndũrũme, watuĩka mwĩtĩkia rũgama ta mwĩtĩkia, watuĩka mũrũmĩrĩri wa kiugo rũmĩrĩra kiugo, ĩni ũtarĩ na guoya. Haleluya. Tondũ ũguo nĩguo kĩrakũruta. And that's final. Bwana asifiwe. Tia ũtũraugaga atĩ nĩ ng'ania. Haleluya. Ng'ania nĩ kĩa gwĩka. Ng'ania gwĩtire, okire gwaku agĩgwĩta. Haleluya. Bwana asifiwe. Wetirwo nĩ kiugo kĩrĩkũ? Gĩkĩ nĩkĩo waiguire, nakĩo gĩgĩkũgucĩrĩria ũthamaki-inĩ, nawe woka gĩa kwarĩria harĩa gĩa gũtheca mbini. Haleluya. Ũgetĩke. Ibrahimu ambatire na mwana wake Isaka kĩrĩma-inĩ erĩtwo nĩ Ngai. Na the funniest thing nĩ atĩ Ibrahimu atigire maũndũ mothe, agĩtigana na Sara ũrĩa waciarĩte mwana ũrĩkũ? No nĩ tondũ aratiga Sara atamwĩrĩte nĩkĩ? Tondũ Iburahĩmu we nĩwe waiguire na mũgambo atĩ mũthenya ta ũyũ, ihinda ta rĩrĩ, mwaka ta ũyũ, nĩ gũkagĩa mwana gũkũ gwaku, nĩ gũkarĩrwo nĩ kĩrĩro kĩa mwana thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku. Agĩkena, haleluya. Na rĩ ihinda rĩakinya rĩu ningĩ rĩa gũthecwo rĩ, rĩagĩũka rĩamũkora eke atĩa? Angĩkorwo nĩ akenire arathimwo rĩ, ihinda rĩa gũthecwo rĩakinya rĩ, nĩ eke atĩa? Nĩ oe thabarĩ ambate kĩrĩma kĩrĩma-inĩ. Ona wathecwo, oya thabarĩ wambate, wambate kĩrĩma-inĩ, tondũ kĩrĩa kĩragũtheca nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgĩgũtura. Haleluya. Tarora wone thĩinĩ wa thutha wa Ibrahimu kwambata kĩrĩma-inĩ athiĩ kũruta mwana wake Isaka igongona, Ngai ndarekire igongona rĩa Isaka rĩtuĩke rĩa gũkinyanĩra. Bwana asifiwe. Nĩ arehire ndũrũme, na ti nĩ kũrehe arehire, tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ ndũrũme ĩyo yahatĩrĩirie yanyitĩtwo nĩ kĩhinga. Bwana asifiwe. Ti kuohwo yohetwo, yanyitĩtwo nĩ kĩhinga, hĩa ciayo nĩ ndũrũme. Bwana asifiwe. Mũtirakĩmĩona, hĩa ciayo ikanyitwo nĩ kĩ kĩhinga. Bwana asifiwe. No ũndũ ũrĩa ũmakagia na ũngenagia atĩ Iburahĩmu agĩkaharĩrie kĩgongona, agĩgathondeka na akomerie mwana wake, ona mena mũrũ wake, gũtirĩ wahingũrĩte maitho, gũtirĩ wahingũkĩte maitho. Haleluya. No nĩ tondũ wa gũkinyanĩria harĩa etĩtwo. Haleluya. Nĩ tondũ wa gũka. Haleluya. Haha maandĩko matwĩta atĩ ũkai ariũ akwa mũthikĩrĩrie ũrĩa nguga. Haleluya. Akĩambata nginya hau kĩgongona-inĩ, akĩharĩria kĩgongona, akĩharĩria mwana wake, akĩmũkomia hau. Bwana asifiwe. Akĩoya kamindo gake karĩa kogĩ mũno agere mwana wake ngero. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndarĩ arahingũka maitho one hena ndũrũme ĩ kĩhinga-inĩ. Bwana asifiwe. Ĩharĩrĩirio nĩ Mwathani. No thutha wa kwambatia ũguo, na Ngai akĩona ngoro ya Iburahĩmu ũrĩa ĩrekereirie kwĩ Jehova. Bwana asifiwe. Akĩona ngoro ya Iburahĩmu ũrĩa ĩrekereirie kũrĩ we. Haleluya. Akĩhingũra Iburahĩmu maitho akĩmwĩra wĩhũgũre. Haleluya. Wenda kũnjĩra Iburahĩmu ndehũgũrĩte hau mbere? Nĩ ndehũgũrĩte, nĩehũgũrĩte. Na nĩkĩ kĩagirĩtie amĩone? Ndangĩomenire tondũ ahingũkĩte mai. Kwĩ maũndũ ũrabatara gũtiga, kwĩ maũndũ ũrabatara gũtiga, arĩ mũtumia waku, arĩ mũthuri waku, arĩ ciana ciaku, arĩ bũrũri waku, arĩ andũ arĩa wendete mũno. Haleluya. Wambate kĩrĩma-inĩ na igongona ũkarutĩre Jehova. Haleluya. Ni mimi na wewe. Haleluya. Ni mimi na wewe tungali tuko hai siku ya leo. Bwana asifiwe. Ibrahimu ndatũraga. Haleluya. Ibrahimu ndatũraga. Ngoro yaku ĩinamĩte ũguo ĩinamĩte, ũkĩigua ruo, ambata kĩrĩma-inĩ. Bwana asifiwe. Ambata kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova, ambata nyũmba-inĩ ya Jehova, tonya hekarũ-inĩ ya Jehova, tonya njĩra-inĩ ya cia Ngai, o ũgĩcakayaga, o ũrĩ na ruo, o ũrĩ na mathĩna, o ũhinyĩrĩirio, o ũmenetwo, ambata kĩrĩma-inĩ, tonya nyũmba-inĩ ya Jehova, ũhingũrwo maitho, ũhingũrwo maitho, wone kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie nĩ tondũ waku. Bwana asifiwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rugamai, rugamai, simameni. Ũgacemanie na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime, nyuma kũu nyume na hinya mwerũ, ngwambate nginye kĩrĩma igũrũ, tũgacemanie na mwene hinya ũcio mũtugi akĩndathime, nyume kũu nyume na hinya mwerũ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga Maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gathaka o mũthenya Ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambarara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambarara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue. Ũngĩthengia hinya wakwa ingĩtinda o mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ Cokeria Ngai ngatho, cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyia. Tũcokerie Ngai ngatho, cokeria Ngai witũ ngatho, cokeria Ngai witũ ngatho. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho, tumũra kanua gaku Ngai nĩ ũrĩa twĩkĩire, tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie, tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho nĩ ikĩro iria tũkĩrĩtie, nĩ muoyo ũrĩa tũhete, nĩ hinya ũrĩa tũhete. Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho, Ngai witũ nĩ twakũnenehia mũno, Ngai witũ nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kuma rũcinĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩarutĩkire na nyuki Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkagĩra Ngai, nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtũhotanagĩra Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai wa matu-inĩ. Jehova nĩ ũtũhete muoyo, nĩ ũgirĩtie tũkue, nĩ ũgirĩtie tũthire, nĩ ũgirĩtie tuone Jehova Ngai tuone gĩkuũ, nĩ ũgirĩtie Jehova Ngai, nĩ ũtũrutĩte na njĩra nene, nĩ ũtũrutĩte na kiugo gĩaku, nĩ ũtũhete Ngai thayũ, nĩ ũtũhete gĩkeno. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ wega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũhotanĩra, nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ gũtũmenyerera, nĩ gũtũikaria, nĩ gũtũhe thayũ, nĩ gũtuonekanĩra, nĩ gũtũhe hinya wa gũgũtungatĩra Mwathani. Amũkĩra ũgoci wothe, amũkĩra ũgoci wothe Ngai, amũkĩra ũgoci Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtingĩhota Ngai tũtarĩ nawe, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Amũkĩra Jehova ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, Ngai witũ nĩ thengio Jehova, nĩ Jehova Ngai harĩa ũtũkinyĩtie, nĩ harĩa ũtũrutĩte. Ngai witũ wa matu-inĩ, nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũhotanĩire Bishop John Gĩthirĩ, nĩ ũhotanĩire Bishop Rachel Wangari, Pastor Ruth Njoki nĩ ũmũhotanĩire, Pastor Irũngũ Jehova nĩ ũmũhotanĩire, Pastor Peter nĩ ũmũhotanĩire, athuri nĩ ũmahotanĩire Ngai. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa atumia, nĩ ũmahotanĩire kĩgongona gĩkĩ, anake a kĩgongona gĩkĩ nĩ ũmahotanĩire, airĩtu a kĩgongona gĩkĩ nĩ ũmahotanĩire. Ngai nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũrutĩte ibara-inĩ cia mĩrimũ, nĩ ũtũrutĩte mathĩna-inĩ, nĩ ũtũrutĩte Ngai Jehova njĩra-inĩ iria itarĩ ndũgũte. Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho ona tondũ nĩ watũrehe kĩgongona-inĩ gũtũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho Ngai, twagũcokeria Ngai, Ngai witũ nĩ tũgũcokeria ngatho, nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtũũria na ũtooria ta waku. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene, gũtirĩ ũngĩ Jehova tũngĩinamĩrĩra. Tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai itaiguaga, tũtikũinamĩrĩra Ngai itonaga, tũkũinamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli Misiri, Ngai ũrĩa ũtũrutĩte maaganu-inĩ, Ngai ũrĩa ũtũhonoketie, Ngai ũrĩa ũtũhete Jesu Kristo agatũkuĩra mũtharaba-inĩ, tũkona muoyo, tũkona kĩrĩgĩrĩro, tũkona thayũ. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai, nĩ twakwamũrĩria mũno, nĩ twagũkumia mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ngombo na ndungata cia wĩra waku iria wĩhokeire wĩra waku, iria ũhotanĩire Ngai, ũtũhotanĩire kiumia kĩgima, ũhotanĩire Ngai ndungata ciaku kiuma kĩgima Mwathani, magĩthiĩ gũtungata na nyuki Mwathani, ũramarũĩrĩra, ũramagitĩra, ũramahonokia, ũramahe muoyo, ũramatigithũkania na ikuũ, ũramakinyĩria wega waku, ũramakinyĩria ũtugi waku. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Thiĩ na mbere na gũthamaka, thiĩ na mbere na gũthamaka, tumũra kanua gaku, thiĩ na mbere na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tiga gwĩtigĩra, tiga gwĩtigĩra gũcokeria Ngai witũ ngatho. Cokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciaku, cokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ciana ciaku, cokeria Ngai ngatho nĩ akũhete wĩra, cokeria Ngai witũ ngatho nĩ akũhete biacara, cokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ekĩte thĩinĩ waku, cokeria Ngai witũ ngatho nĩ harĩa tũkinyĩtie, nĩ gũtũhe ũcamba, nĩ gũtũhe Ngai ũhotani, nĩ gũtũhe Ngai kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo, nĩ gũtũhotanĩra, nĩ kũmenyera kĩgongona gĩkĩ. Cokeria Ngai witũ ngatho nĩ kũmenyera kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũhotanĩra kĩgongona gĩkĩ, nĩ kũhotanĩra Ngai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa praise and worship Ngai, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa macini Mwathani, itina tũconora Ngai, twagũcokeria ngatho Mwathani Ngai. Gũtirĩ handũ twaga ciugo cia gũkwĩra Ngai wa matu-inĩ, cia kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku, cia kuga nĩ wagĩrĩire. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, ona Ngai nĩ tũtigithũkanĩtie na mĩnoga ĩrĩa tũranogete kiumia kĩgima. Ngai witũ twoka nyũmba-inĩ yaku gũka gũgũthathaiya, gũka gũkũgoca, gũka gũgũtũgĩria, gũka kuga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho, nĩ ũtũhete bũrũri mwega, bũrũri mwega wĩna iria na ũkĩ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa thayũ. Twacokia ngatho nĩ ngoro citũ. Ngai witũ nĩ ũcihonoketie, ona ũrĩa ũtahonoketie nĩ ũkũmahonokia, ona arĩa Mwathani Ngai megũka kũrĩ we. Kiugo gĩaku Ngai gĩatwĩra Ngai atĩ tũke kũrĩ we. Ũkai kwĩ Mwathani, ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga, ũkai inyuothe a mabũrũri mothe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ũkai inyuothe mũke muone ũthamaki wa Ngai ũrĩa wĩkaga, ũkai muone ũrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩrutaga wĩra na hinya mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ twagũcokeria ngatho, twambararia rĩtwa rĩaku, twacokia ngatho Mwathani nĩ harĩa ũtũkinyĩtie, twacokia ngatho, twacokia ngatho Ngai nĩ ũhonokio ũrĩa twĩhokeire, nĩ thayũ, nĩ ũthingu ũrĩa twĩhokeire, nĩ gĩkeno kĩrĩa twĩhokeire. Twacokia ngatho mũno mũtũra muoyo. Ngai witũ nĩ thengio nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhotanĩra, gũtũhe araika aku mwathani, matũrangĩra, matũmenyerera kiugo gĩaku twakĩigua, twaigua mũgambo waku Ngai witũ Jehova, waka ngoro citũ, waka meciria maitũ, werũhia meciria maitũ mũthenya ũmũthĩ, atĩ nĩtũgwĩtigĩre, nĩũgũtũruta gũtũgwĩtigĩra, nĩũgũtũruta meciria maitũ magwĩtigĩre, meciragia ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twacokia ngatho mũtũra muoyo, twacokia ngatho rũcinĩ rũrũ, twacokia ngatho nĩ hau tũkinyĩte, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa athuri nĩ wa mahotanĩra mwathani, ndũrareka maconoke mwathani, ndũrareka mwathani Ngai witũ mwathani twage ciugo cia gũkwĩra nĩ thengio, twage ciugo mwathani cia kĩgongona gĩa kwaria kĩgongona-inĩ gĩaku mwathani, twagũcokeria ngatho kĩgongona gĩtheru, twaiga nĩ wagĩrĩire mwathani. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twaiga nĩ wagĩrĩire mwathani, nĩ thengio nĩ hau watũkinyia, nĩ thengio Jehova Ngai nĩ gĩkĩro kĩu Jehova Ngai Jehova watũkĩrithia, amũkĩra ũgoci wothe mwathani, tũgĩthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa ũthĩnjĩri Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, twoya tu Ngai gũtugwo nĩwe Ngai witũ wa matu-inĩ, twaitha pastor witũ Pastor Lucy Njoki moko-inĩ maku, na Bishop John Gĩthire moko-inĩ maku, na Bishop Rachel Wangari moko-inĩ maku. Ngai witũ Jehova, Jehova ũmaiguĩre tha na ũmakinyĩrie wega waku, mekĩre hinya mwathani, ũmahotanĩre Ngai witũ, matigithũkane na mĩnoga yothe. Jehova ũmekĩre hinya ũngĩ mwerũ, ũmerũhĩrie hinya mwerũ, ũmehũrĩrie ũtungata mwerũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũtĩa, twakũgoca Ngai, na twakwambaria mũno mwathani. Ngai ũmahũthĩre ta kĩndũ kĩega kĩa wĩra Ngai witũ wa matu-inĩ, tondũ we wĩ Ngai. Jehova Ngai, tondũ nĩo ngombo na ndungata cia wĩra waku mwathani, nĩo Jehova Ngai matũtongoretie, twamahitha na kũrĩ mwathani, twamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twahoya na ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rwĩmbo, rwĩmbo. Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Ngai wakwa na mwathani mũira wa ma, akwa cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria kĩhoya ma yakwa. Maitho makwa nĩ magũcũthĩrĩirie, na matũ makwa nĩ magũthikĩrĩirie, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, nĩgetha Baba ũnjĩre ũrĩa ũkwenda, tondũ ndũraga ta nyoni ĩrĩ werũ-inĩ, gĩtũũro kĩayo kĩ hamwe na thũ ciayo, ndĩrĩ hĩndĩ ĩkenagĩra muoyo wayo, ndĩrĩ hĩndĩ ĩkenagĩra muoyo wayo. Haleluya, nĩguo tũkamũgoocaga, na hosana nĩguo tũkamũkumagia, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio, tũriganĩirwo nĩ mbara na magerio. Ngai wakwa na mwathani mũira wakwa, cũthĩrĩria ũmũthĩ ndĩ mbere yaku, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa, thikĩrĩria mahoya ma ngoro yakwa. Cikaro ciayo hamwe na thũ ciayo, ndĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo, ndĩrĩ hĩndĩ kenagĩra muoyo wayo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kei tũcokie ngatho. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ mbere-inĩ yaku na nja-inĩ ciaku mwathani, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Nĩ thengiũ kĩgongona kĩa muoyo na kĩgongona kĩa hinya. Nĩ hinya wekĩra athuri rũcinĩ rũrũ, nĩ hinya wekĩra atumia rũcinĩ rũrũ, nĩ hinya wekĩra airĩtu rũcinĩ rũrũ, nĩ hinya wekĩra anake rũcinĩ rũrũ, hinya wekĩra ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu rũcinĩ rũrũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ hinya wekĩra kĩgongona gĩaku Mwathani. Twagũtĩĩa mũno nĩ tondũ nĩ tũkorire ũrangĩire kĩgongona gĩaku Mwathani. Ithe witũ wekĩra hinya araika arĩa makĩrangagĩra na indo iria ikoragwo kuo Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ haha nĩho tũkenagĩra Ithe witũ wa tha. Rĩrĩa twarũgamithia magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku na twamakinyithia Mwathani, tũkamenya nĩ watũhotanĩra mbara. Ithe witũ wa tha, rĩrĩa twatumũra tũnua twitũ tũgĩkũgoca, tũkamenya nĩ watũhotanĩra mbara. Rĩrĩa twambararia moko maitũ na igũrũ, tũkamenya nĩ wahotana mbara. Rĩrĩa Ngai twaikara thĩ tũgĩgũthikĩrĩria, tũkamenya nĩ ũtũhotanĩire mbara. Wĩ wa magegania Mwathani, na gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Wĩ wa kũgocwo, wĩ wa gũkumio na wĩ wa gũtĩo. Ciugo nĩ ciagaga thĩinĩ wa tũnua twitũ nĩ tondũ wa ũrĩa tũtangĩhota gũtarĩrĩria ũrĩa we ũhana na ũrĩa we ũtariĩ. Ũtwĩkaga maũndũ ma ũtugi na ũgatwĩciragia meciria mega. Ona hĩndĩ ĩrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ tũrigĩtwo, Ithe witũ nĩ njĩra nĩ na kũ Mwathani, nĩwe ũkoragwo wĩ njĩra itũ kĩgongona. Hĩndĩ ĩrĩa mbara ciatwĩhĩra mũthamaki wa athamaki igũrũ rĩa ũrĩa mũru kĩgongona kĩa matu-inĩ, akĩenda mawĩra marĩa ũtwandĩkĩte ma gũgwĩtĩkia magio kĩene na manyihĩrĩrio na mathirio Mwathani, nĩ ũkaga ũgakũma maroho maya Mwathani, na mawĩra marĩa ũtwandĩkĩire kĩgongona kĩa ma ũgatũma mathiĩ na mbere. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthamaki gũgwĩtĩkia kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũkwĩhoka mũthĩnjĩri. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera gũkũigua mũthamaki. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera kwenda kũigua maathani maku. Thengiũ nĩ gwĩkĩra matũ maitũ hinya, Ithe witũ maigue maathani maku. Ũkĩendithia ngoro citũ kwenda kũmenya maathani maku, Ithe witũ ũgacoka ũgatwendithia o kũmahingia kĩgongona, ona ũkĩmenyaga tũrĩ mũhuro wa thĩ kũrĩa kũiyũrĩte mehia, kũrĩa kũiyũrĩte mawaganu, kũrĩa kũiyũrĩte kwagania hinya, kũrĩa kũiyũrĩte gũtemengana, kũrĩa kũiyũrĩte kũnyũrũrania, kũrĩa kũiyũrĩte kũnyihanĩrĩria, kũrĩa kũiyũrĩte ũiru, kũrĩa kũiyũrĩte njũragano, kũrĩa kũiyũrĩte mbara na magerio Mwathani. No igũrũ rĩa macio kona nĩ twagĩrĩire, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho. Ũkona tu nĩ kwagĩrĩire tũtaranĩrio Baba na amwe aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra tũrũgame mbere yaku. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Tũtiũĩ tũngiuga atĩa tondũ haha heriragĩrio nĩ aingĩ, matihakinyanaga na matihonaga. Heriragĩrio nĩ aingĩ, matikuhagĩrĩria Ngai, matũraga macaragia ũtukũ na mũthenya na mationaga Ngai. No ithuĩ nĩ ũtũmĩte tuone mũthamaki mwega, ndũrũme ya igongona ĩno twerwo ũhoro wayo ĩnyitĩtwo hĩa ciao nĩ maramata mũthamaki, tondũ ũguo nĩguo kiugo kiugĩte. Thengiũ nĩ gũtũma tuone ndũrũme ya igongona. Ngai nĩ agatwarĩrĩria tũkarũgama nyũmba yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho. We kĩgongona gĩtheru, we kĩgongona kĩama, we kĩgongona gĩa ũthingu, we kĩgongona gĩa ũtugi, nĩ twagũcokeria ngatho, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tũkorwo nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwenda kĩgongona. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũtũrĩria mawĩra marĩa ũtwandĩkĩire Mwathani ma gũkwĩnyihĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho. Watwarĩria na kiugo gĩaku mũthamaki thĩinĩ wa Thaburi ya 37 Atĩ tũtige gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa mareka ũru. Nĩ watwĩra tũtige kũigua ũiru nĩ tondũ wa acio Mwathani maratwenjera marima nĩgetha ũtũbute mawĩra. Twagũthathaiya, twagũtĩĩa, twagũkumia, twagũcokeria ngatho tondũ we watwandĩkire wĩra mũthenya barigici. Awa mũthingu na wĩra ũyũ Ngai kĩrĩkĩrĩro kĩaguo nĩ kuoywo nĩ Jesu Kristo akĩgĩra kanitha. Nĩ watũheire wĩra mwega, nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ watũheire wĩra mwega, nĩ twakwambararia atĩ ona kwĩna mĩnoga Baba twĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩ twakwambararia, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wĩra ũyũ watũheire wa gũgũkayagĩra. Twagũcokeria ngatho nĩ wĩra ũyũ watũheire wa gũkwĩnyihagĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wĩra ũyũ watwandĩkire wa gũkwambararagia. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ wĩra ũyũ watwandĩkire wa gũgũcaragia ta managĩ marĩa mahitharu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũtũhete mũthamaki. Twakena nĩwe rũcinĩ rũrũ tondũ nĩ tuona kĩgongona kĩama. Ũrathiĩ na mbere gũtwĩkĩra hinya, ũrathiĩ na mbere gũtwĩkĩra mũrurumo, ũrathiĩ na mbere gũtũiguĩra tha, ũrathiĩ na mbere gũtwenda, ũrathiĩ na mbere Ngai Ithe witũ gwĩta aingĩ moke ũthamaki-inĩ waku. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twagũthathaiya, ona nĩ twakwĩnyihĩria, twagũtĩĩa, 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 twagũtĩĩa. We kĩgongona kĩama, nĩ twagũtĩĩa. Ithe witũ, tũtingĩkinyanĩria ithimi cia wĩra ũyũ tũhete tondũ ũrĩa mũru atuoheirie o mũrango-inĩ, ũrĩa mũru atwaranĩte ona ithuĩ, tũtikinyanĩirie ithimi cia gũkorwo twandĩkĩtwo wĩra nĩwe. No ma nĩ atĩrĩrĩ, mũcara wĩnaguo moko-inĩ, na githĩ tiguo kiugo gĩaku kĩroiga atĩ Jesu nĩ kũnyita anyitĩte njĩra, athecete njĩra oke ahe mũndũ kũringana na wĩra ũrĩa arutĩte. Mũcara wĩnaguo moko-inĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ mũcara ũrĩ onaguo moko-inĩ. Mũcara wakwa ndũkũne mũndũ ũngĩ, mũcara wa andũ a ndũkũne mũndũ ũngĩ. Aya kũma nĩo mũcara wao ũkũringana na wĩra wa mũndũ ũrĩa ũhana. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia, twagũtĩĩa nĩ tondũ wa athuri a kĩgongona gĩkĩ. Nĩ koragwo rĩrĩ ihoya rĩakwa mũthĩnjĩri mũnene atĩ ndagĩka yothe ĩrĩa ndĩrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, ndũkanareke athuri aya morwo nĩ hinya Ngai, ndũkanareke athuri aya matebebe na njĩra ĩmwe na ĩngĩ, ndũkanareke athuri aya matumumanĩrwo nĩ njĩra. Rĩu nĩ ihoya rĩrĩa ngũhoyaga atĩ ihinda rĩrĩa rĩothe ngũkorwo ndĩ nao mũthamaki, athuri aya Ngai wakwa ĩ, wĩkage o wega kũrĩ o, ũmarathimage awa, ũmatugage awa, awa mũthingu, athuri aya kĩro Ngai mũthamaki, athuri aya ũtigithũkanĩtie no athuri wa thĩna Ngai, ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha tũrĩa mekaga wega, matũre makũgocaga matukũ matarĩ mũthia, matũre mambataga kĩrĩma igũrũ gĩaku Ngai, tondũ kena muoyo. Werwa kĩrĩma gĩaku rĩ kĩigĩrĩirwo igarĩ na muoyo nĩ ũndũ wa athuri aya Ngai, ndagũthaitha Ngai, nĩ ũmoe Ngai, nĩ ũĩ mathĩna mao Ngai, nĩ ũĩ mabataro mao Ngai, nĩ ũĩ marĩa mageragĩra Ngai, nĩ ũĩ Mũrungu kũrĩa athuri aya mageragĩra. Mwathi wakwa ĩ, nĩ ũĩ. Atĩ ũtungata wa athuri nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ. Awaĩ, na githĩ tiwe wĩ nao? Na githĩ ndũmoĩ na marĩtwa mao? Atĩ nĩkĩo Ngai wĩra ũrĩa ũmahete tũrutithanie nao, tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ, tũtwarane nyũmba yaku ĩgĩe hinya. Ngai, hinya waku rĩ, ndũkananyihanyihere athuri aya. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Mbara ciao tũrorũaga hawa ona mĩciĩ-inĩ yao. Ngai Mwathani Jehova mũtũra muoyo kĩgongona awa mũthingu rũaga mbara ciao. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Cokeria ngatho. Thengio nĩ ũtungata watungatwo nĩ athuri. Thengio nĩ kũmeka wega. Thengio nĩ kũmonekanĩra. Thengio Ngai tondũ wĩ Ngai. Ndagũthaitha tondũ mwathi wakwa nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na athuri aingĩ baba mwarĩire na kũu nja kĩgongona kĩama magĩte kĩanda mangĩrĩrĩra hawa. Ndagũthaitha marehe tu, ndagũthaitha mete tu, ndagũthaitha kwĩna bathi yao thĩinĩ wa nyũmba yaku, ndagũthaitha kwĩna itĩ ciao thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mũthamaki wa athamaki, ndagũthaitha tondũ aya nĩo Paulo aragia ũhoro wao, akiugaga moyage moko mao matheru na igũrũ, akiugaga magwetage awa bethi yao ĩkuo Mwathani, marehe turĩ. Ndagũthaitha arĩa mathinĩkanĩtio nĩ thĩna, Ithe witũ, ndagũthaitha mohore marehe nyũmba-inĩ yaku. Arĩa mathinĩkanĩtio nĩ ũtungata, ndagũthaitha mohore moke matungata gũkũ kwĩna bathi yao. Ndagũthaitha mete tu na mwĩtĩre ũrĩa ũkĩmeta naguo, moke nyũmba-inĩ yaku matuĩke itugĩ njega cia wĩra waku. Mũthamaki wa thamaki, ndagũtĩĩa, ndakwĩnyihĩria, ndakwambararia, ndagũcokeria ngatho. Awa mũthingu, ndĩragwĩta nĩ tondũ wa athuri. Nĩ ũmoĩ nĩ marĩtwa kĩgongona, nĩ ũĩ athuri na marĩtwa angĩ. Mũthamaki wa thamaki, rĩrĩa me mĩciĩ yao marigagwo kana nĩ watumia, no merora makona mekĩrĩte mĩbuto, no merora Ngai wakwa ũrĩa mahinyĩrĩirio, meyonaga tarĩ atumia, matiĩkũranaga kana nĩ watumia kana nĩ wathuri. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha mahotanĩre nginya mĩciĩ yao, mathikirwo nĩ atumia, mendwo nĩ atumia, enyĩrio nĩ atumia, mathikirwo nĩ ciana. Ndagũthaitha, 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 tondũ nĩ maremeirwo, maremeirwo na matirĩ gwa kwĩyaria. Agĩgũthaitha Ngai wa ũnene, tondũ nĩ wamboe. Ũkĩmomba marĩ a mbere nĩ ũmoĩ. Ũkĩrekia ũhoti waku nĩ kũrĩa nĩ ũmoĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa hinya wa athuri. Maiyũria na hinya. Makiumagara. Ona magĩcoka. Noria hinya. Igũrũ rĩa athuri. Awaĩ marĩragĩra na thĩinĩ. Matihotaga kũruta maithori. Nĩ ruo rwa ngoro. Ndagũthaitha. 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 Maithori mamarĩragĩra na thĩinĩ rĩ, gũtirĩ wa kũmaruta na nja, no we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, ndũgarũrũkaga ona ndũcenjagia. Ngai, metagĩrĩrwo mainũkie mũgate, magetererwo mainũkie gĩthomo gĩa ciana, nĩo mĩtwe ya mĩciĩ baba, maga-rĩ, maga hinya-rĩ, mekũinũkia kĩ? Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Hinya waku ona indo iria irabatarania, ndagũthaitha. Rekereria, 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 rekereria igũrũ rĩao, rekereria igũrũ rĩao, ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. Na nĩ njũĩ atĩ ona marĩa tũtarakwĩra nĩ ũmoĩ marĩa mageragĩra mwathi Ĩtĩkĩra wakwa gũtũigua. mũciĩ wakwa nĩo morotagwo. Ndagũthaitha hinya mwerũ nĩguo ndĩrakũhoya ũmekĩre tu Ngai wakwa, Amen. ũhoti mwerũ mekĩre tu, nĩ ndagũthaitha. Ũtugi mwerũ mekĩre tu, nĩ ndagũthaitha. Makĩambararia moko mao na igũrũ. Oh, hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Hallelujah, eh. Ĩtĩkĩra Ngai. Hallelujah, eh. Ĩtĩkĩra kũrĩa makĩria. Hallelujah, eh. Amũkĩria Jesu. Ĩtĩkĩra. Hallelujah. Reke rĩgũkinyĩrĩrie ta igongona. Reke rĩgũkinyĩrĩrie ta igongona. Hallelujah. Rekereria Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, wewe igũrũ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũkũrehagĩra ũhoro na gũkwarĩria. Ndagũthaitha, ndagũthaitha, ndagũthaitha. Rekereria ũũgĩ igũrũ rĩao, ũũgĩ ũrĩa ũtetiragio nĩ ndamathia. Rekereria meciria mega igũrũ rĩao, meciria marĩa matetiragio nĩ ndamathia. Rekereria ũhoti mũingĩ thĩinĩ wao, rekereria ũthamaki waku thĩinĩ wao. Mwathani. Mwathani tondũ ũguo nĩguo wendete. Ndakũhoya ndakwĩnyihĩria, ndagũthathaiya, ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakwĩnyihĩria, ndakũnenehia. Ndaiga wĩ mũthamaki, ndaiga wĩ Ngai, ndaiga wĩ mũtheru. Hallelujah. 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 Arĩa marenda gũkua waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ wa Jesũ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhoro na ndũrĩ mũhiũ nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku mũrũ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku thayũ thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo Makoiga ndũrĩ mũhoro na ndũrĩ mũhiũ. Nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ. Ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Ko wa Jesũ ndũkomie ngoro. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ wa Jesũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Amen. Jesu akumio. Amen. Haleluya. Amen. Angĩkorwo wĩ hau uma ũtungata wa thuri, andũ aya angĩ mahingĩte maitho, wĩ mũthuri ndũrĩ na thayũ, umĩra haha mbere, wĩitũrũre mbere-inĩ ya Ngai, ũturie ndu ciaku mbere-inĩ ya Ngai, nĩ egũkũhe thayũ na nĩ egũkũhe ũhurũko. Haleluya. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke. Ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Thayũ wa Jesũ. Nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio waku. Mwarĩ wa Ithe witũ ũgũkiuga atĩa? Ũthingu. Mũthuri ũyũ akorwo e haha kana ndarĩ haha, nĩ ndagũthaitha tondũ nĩ woheanaga thayũ. Nĩ ndagũthaitha tondũ thayũ nĩ waku. Thayũ umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, thayũ umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ ũharĩrĩirie kũruta muoyo wake nĩ tondũ wa kwaga thayũ. Ndagũthaitha Ngai wa ũtugi, thakame gũitĩka tĩri-inĩ ndĩngĩkũgoca Mwathani. Ngoro wanjigua rũcinĩ rũrũ, twĩna ndungata ciaku, nĩ ũngĩhe mũthuri ũyũ thayũ, atige kũruta muoyo. Ndagũthaitha, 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 ndagũthaitha. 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 Waigua mũgambo wa Jesu ndũkomie ngoro. Wĩ kĩgongona-inĩ, wĩ nja wa kĩgongona, waigua mũgambo wa Jesu wokinyĩte mũico, twaria thayũ, thayũ waku Ngai, thayũ wa Jesu nĩguo twathĩrĩria ngoro icio ciũrĩtwo nĩ hinya, iria itarĩ na thayũ, iria itarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, arĩa makinyĩte mũico, twaria thayũ wa Ngai, thayũ ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ĩyo nĩyo twaria mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ mũtumia, kũrĩ mwanake, kũrĩ mũirĩtu, ona kũrĩ mwana ũrĩa ũkinyĩte mũico, nĩtwaria thayũ wa Jesu, nĩtwaria thayũ wa Jesu ũyũ mũthamaki waheanire naguo ũgĩtũtigĩra baba, nĩguo twarĩria arĩ na arĩ ithe witũ arĩa tũrĩanagĩra mũgate wa muoyo, mangĩconoka kumĩra, mangĩtigĩra andũ marĩ thĩinĩ wa kanitha, marĩ nja wa kĩgongona, twaria thayũ waku Ngai, thayũ mũthamaki nĩguo twaria, Thayũ. twaria ũtugi waku Ngai, Thayũ. twaria ũnene waku baba Amen. thĩinĩ wa ũtungata, Amen. twaria thayũ mũthamaki, Nĩguo kũrĩ Ngai. ndungata ciaku cia thĩnjĩri, Amen. twaria thayũ waku Ngai, Thayũ waku o ithuĩ acirika Jehova. mũthamaki, Amen. twaria thayũ waku baba, Thayũ. ona ithuĩ atungatĩri mũthamaki, Amen. nĩ twaria thayũ waku Ngai, Thayũ waku tũkwenda Baba. gĩkeno gĩa ũtungata, Amen. nĩ tũkwenda thayũ wa ũtungata, Nĩguo Ngai. twage ũndũ kana kĩndũ gĩgũtũhĩnga Amen. mũthamaki, nĩgetha tũhote gũgũtungata, Nĩguo Ngai. twatungata mũthamaki, Gũtungata. nawe ũtuĩke wa kuonekana, Amen. twakũgoca mũthamaki, Amen. ũgatuĩka wa gũthamaka, Nĩguo Ngai. twagũtĩĩa mũno mũthamaki, Twagũtĩĩa nĩ mũno. tondũ nĩ twakũheretwo mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. we woneire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ, Amen. twagwĩta Ngai mwĩyoneri, Ĩ Ngai. nĩ ũtuonete mũthamaki, Nĩgũtuona ũtuonete. ũgathuthuria ngoro citũ baba, Amen. ũkona ũhinyaru wa ngoro citũ, Amen. marĩa tũkuĩte Amen. na marĩa tũnyitĩte, Amen. Ngai wakwa na mwathani wakwa, Amen. ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Nĩguo Ngai. tũteithie kũrekia, Amen. tũteithie kũrekia, Tũteithie nĩgetha Ngai. ũtungata waku ũhote kũrũgama. Amen. Ngai wakwa na mwathani wakwa, Nĩguo Ngai. twanaigua maũndũ maingĩ Amen. magatũma ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya, Nĩguo Baba. twanona maũndũ maingĩ Amen. ona kĩgongona Nĩguo Ngai. tũkaga thayũ. thayũ. Amen. No nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ twagũcokeria. We wonire Iburahĩmu ndũrũme kĩhinga-inĩ. Amen. Nĩwe tweta mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo Ngai. Twaria thayũ waku Ngai. Thayũ waku. Kũrĩ athuri, Amen. kũrĩ atumia, Nĩguo kũrĩ Ngai. anake, Ĩĩ. ona kũrĩ airĩtu. Amen. Twaria thayũ waku Baba. Amen. Ũrĩa ũtaheanagwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Amen. Ũguo nĩguo twaria Ũguo Ngai. nĩguo Tũhe Ngai. thayũ waku Baba. Thayũ waku. Tũbatarĩtio nĩ thayũ waku Ngai. Amen. Kanitha waku Ngai. Nĩguo Jehova. Tũbatarĩtio nĩ riri waku Riri Baba. waku. Ona thĩ yothe mũthamaki. Amen. Tũhe riri waku Ngai. Riri waku, Bũrũri Ngai. witũ Ngai. Amen. Tũbatarĩtio nĩ riri waku. Nĩ wega, Kũrĩa Ngai. ũheanaga thayũ. Amen. Nĩ ũheanaga riri. Nĩguo, Kũrĩa Ngai. ũheanaga gĩkeno. Amen. Nĩ ũheanaga riri. Amen. Tũbatarĩtio nĩ riri waku Ngai. Amen. Tũhote kumagara thĩ yothe Nĩguo, Ngai. Jehova. Tũkĩaragia wega waku Wega Ngai. waku. Tweboya kwendeka gwaku Ngai. Amen. Kwendeka gwitũ mũthamaki. Amen. Nĩkuo twaria Baba. Nĩguo, Ngai Tũrathime wakwa. mũthamaki. Nĩguo, Na Baba. tondũ nĩguo twĩtwo twĩtire. Nĩguo, Ngai. Gũkũ kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Amen. Kĩrĩa ũgũtwĩra mũthamaki. Nĩguo, Ngai. Nĩ tũkũigua. Nĩguo Kĩrĩa tũkũigua. ũgũtũhe mũthamaki. Amen. Nĩ tũkwamũkĩra. Nĩ tũkwamũkĩria. Twamũkĩra thayũ. Amen. Twamũkĩra thayũ. Thayũ. Twamũkĩra thayũ. Thayũ. Thayũ nĩguo Thayũ. tũbatarĩtio Thayũ. nĩguo. Thayũ Thayũ. wa ũtungata. Amen. Nĩguo tũbatarĩtio nĩguo. Amen. Gĩkeno gĩa ũtungata. Amen. Nĩkĩo tũbatarĩtio nĩkĩo. Amen. Wega wa ũtungata. Nĩguo, Ngai. Nĩguo tũbatarĩtio nĩguo. Amen. Ngoro citũ mũthamaki. Amen. Kũrĩa ciana inama. Nĩguo. Ũka ũtũinamũre rĩngĩ. Tũinamũre, Kũrĩa Ngai. mũthamaki twanatundĩrwo nĩ njĩra. Amen. Ũka mũthamaki ũtũtemere njĩra. Nĩguo, Ngai. Tondũ warora mũthamaki. Amen. Kũu nĩkuo thayũ ũtarĩ baba. Amen. Ona tũngiuga tũtikumĩra. Nĩguo, Aingĩ aitũ Ngai. manakorwo matarĩ na thayũ. Nĩguo, Ngai. Aingĩ manekuĩra maũndũ Nĩguo, baba. Baba. Tũteithie kũrekia maũndũ. Tũteithie, Ngai. Tũteithie kũrekia maũndũ. Amen. Na nĩgetha wone ũikaro ngoro-inĩ citũ. Nĩguo, Ngai Ngai. wakwa na mwathani wakwa Nĩguo, Baba. ugaga ndũngĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra Ndũngĩtũũra. watonya ngoro-inĩ mũthamaki Amen. ũtharagia nyũmba ya tene Amen. ũgaka ĩngĩ njerũ Ĩngĩ njerũ. twakĩre mũthamaki Ĩngĩ njerũ. twakĩre ĩngĩ Ĩngĩ njerũ. twakĩre mũthamaki Amen. tũgeretie tũkaremwo Amen. athuri mageria gwaka Ĩkarema. Shaitani akamomora Amen. atumia mageria gwaka Ĩkarema. Shaitani akamomora Amen. ahunjia mageria gwaka Amen. Shaitani akamomora Nĩguo, Ngai. twakĩre mũthamaki Twakĩre arĩ we. twakĩre mũthamaki Twakĩre Mũrungu. nĩtũremetwo nĩ gwĩthondekera Nĩguo, Ngai. ũka mũthamaki Ũikwa. o ta ũrĩa ihiga rĩrarĩ kwara-inĩ mũthamaki Ũka rĩu, Ngai. o ta ũrĩa mũthamaki ũroire rĩũmba Amen. ũrarĩ cebe ũrĩa ũkwenda Ngai tũtue mũthamaki Amen. tũtue kĩndũ kĩerũ mũthenya wa Nĩguo, ũmũthĩ. Ngai. weka na ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩguo, Jehova. nĩ wega Ngai Nĩ wega Mũrungu nĩ wega Ngai Nĩ wega ona Ngai wa iria pastor witũ mũthamaki Mũteithie, nĩ hitho Ngai. hithũrĩtie arĩa mũthamaki Amen. wenda arora mũthamaki na maitho ma kĩroho Nĩguo, Ngai. amenya kwĩna andũ matarĩ na thayũ Nĩguo, Jehova. ona angĩkorwo nĩ maconoka kumĩra Nĩguo, Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa Amen. wothuthuragia ngoro Nĩguo, Ngai. he ngoro ici thayũ Mahe he thayũ. ci gĩkeno Amen. mahe gĩkeno mũthamaki Amen. na rĩrĩa tũgũgwĩta mũthamaki Amen. twagwĩta tũrĩ rũmwe baba Amen. tũkaigĩrĩria ngoma Nĩguo, Jehova. Wĩra wake ũkaga kĩene Nĩguo, Ngai. nĩ tondũ wa ngoro kumĩrania Amen. na ngoro gũthera Nĩguo, Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa Amen. nĩ thengio Nĩ thengio, nĩ Baba. thengio nĩ tondũ rĩrĩa tũkire Amen. twĩrire roho mũtheru wa Ngai athamake Amen. nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũthamakĩte Nĩ wega. ihinda rĩrĩ mũthamaki nĩ ũthamakĩte Amen. na mbere na gũtũtungatĩra Amen. tũtue indo ciaku cia wĩra mũthamaki Nĩguo, Ngai. watũtua icembe nĩ tũkũrĩma Nĩguo, Ngai. watũtua coro mũthamaki nĩ tũkũhuha Amen. watũtua mũthamaki kĩndũ gĩa gũkua nĩ tũgũcokia Ngai Nĩguo, nĩ Jehova. tondũ wĩ Ngai makĩria mũthemba Nĩ ũyũ. wega, Ngai. tũrathime no tuonekanĩre Ngai Nĩguo, Jehova. ũgĩtũhe thayũ Ngai Amen. kanitha waku twarie thayũ Amen. thayũ mũthamaki Amen. korwo no tũhunjie Nĩguo, Ngai. ona tũgoce Ngai Nĩguo. tũtarĩ na thayũ No tũhũ. no wĩra wa tũhũ Amen. korwo no tũine Amen. ona tũkwambararie mũno mũthamaki Amen. tũtarĩ na wendani No no tũhũ. wĩra wa tũhũ Amen. kanitha waku Ngai Amen. nĩ tũbatarĩtio nĩ wendani Nĩ tũbatarĩtio. athuri nĩ mebatarĩtio nĩ wendani Mũno, Ngai. atumia nĩ mabatarĩtio nĩ wendani Amen. tũhe wendo mũthamaki Ngai Amen. tumĩranie ngoro nawe Nĩguo, Ngai. nĩ tondũ ona tũngĩkũhoya mũthamaki Amen. ngoro citũ ikuanĩte Nĩguo. no tuage gũkinya bũrũri wa arĩa me muoyo twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we Ngai Gwĩtĩkĩrĩka nĩ we Ngai. ũgĩtũiguĩra tha mũthamaki Amen. tũkĩrekie marĩa tũnyitĩte Amen. Tũkĩrekie marĩa tũkuanĩte Amen. na nĩgetha twagwĩta mũthamaki Amen. ũgatuĩka wa gũtwĩtĩka Amen. na weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci nĩ ciaku Nĩ ciaku, Ngai wakwa. wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu twana twacokie ngatho Amen. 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 Haleluya. Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ tũĩ kĩgongona kĩama ũgĩũka gũcerera athuri tũrĩ atumia ndũngĩtũhĩtũka. Nĩguo, Ngai. Woka kũmacerera ona ithuĩ Ngai watũkora mwathani. Amen. Kĩrĩa wamagaithĩria nĩ watũgaithĩria. Hamwe na anake aitũ na airĩtu aitũ. O hamwe na ciana citũ cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Amen. Nĩ twagũcokeria ngatho. Tũgũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ gũtwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ nĩ gũtwĩciria meciria mega na ma thayũ. Amen. Thengiũ nĩ gũtũkinyanĩria wega-inĩ waku. Amen. Thengiũ nĩ gũtũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Ihinda rĩngĩ mũthamaki. Nĩguo Ngai. Atĩ nĩ watwĩkĩra na no ũgũthiĩ na mbere. Amen. Na gũtwĩkĩra marĩa ngoro citũ ciĩrirĩirie. Amen. Twakwambararia twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Twagũkenera na twagũcokeria ngatho. Amen. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku. Rĩtwa rĩaku. Twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Twaiga wĩ Wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Twaiga wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Twaiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ hinya ũngĩ Twaiga ta waku. gũtirĩ ũhoti ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũhoti ta waku. Gũtirĩ irathimo ingĩ ta ciaku. Gũtirĩ irathimo ingĩ Tondũ ta we ciaku. nduonganagĩrĩria irathimo na Amen. maithori. Wĩ mwĩhokeku. Wĩ mwĩhokeku Wĩ Ngai. mũnene. Wĩ mũnene. Wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru. Wĩ mũthamaki. Wĩ mũthamaki. Nĩwe mwene ithuĩ. Amen. Nĩwe ũtũtwaraga. Amen. Nĩwe ũtũtongoragia. Amen. Nĩwe ũtũikaragia. Nĩwe ũtũhithaga. Nĩwe Ngai. Nĩwe ũtũigagĩrĩra irio metha-inĩ. Nĩwe Jehova. Nĩwe ũtũheaga gĩa kwĩhumba. Nĩwe ũtũheaga gĩa Nĩwe ũtũheaga cia mabataro. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai, nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Ndĩrenda tũgoce Ngai. Hallelujah. Ndĩrenda tũgoce Ngai. Wĩra ũyũ mwathani atwandĩkĩte mũgũnda-inĩ wake. Angĩkwĩra ũthiĩ wambie na rũgongo nokuo ũngĩambia. Angĩkwĩra ũthiĩ wambie kana angĩkwĩra ũcokere harĩa ũkũrutĩte ithe tiguo. Na twĩra wa moko make. Hallelujah. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Tũkĩgoca Ngai. Hallelujah. Thank you. Ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, matukũ mothe ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, ndinagira Ngai wakwa, matukũ mothe. Haleluya, haleluya. Hallelujah, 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 hallelujah. Imatuko mothe. Ati kwambararia Ngai wakwa, ikwambararia Ngai wakwa, kwambararia Ngai wakwa. O matukũ mothe kwambararia Ngai wakwa, kwambararia Ngai wakwa, kwambararia Ngai wakwa. Matukũ mothe. Haleluya, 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 haleluya. Matukũ mothe. Atikũrũgĩra Ngai wakwa, ikũrũgĩra Ngai wakwa, ikũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ mothe kũrũgĩra Ngai wakwa, kũrũgĩra Ngai wakwa, ikũrũgĩra Ngai wakwa, matukũ mothe. Haleluya, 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 haleluya. Matukũ mothe Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Wĩyũmbĩire kwanĩrĩra, njuga na mũgambo atĩ nĩwe. Ikwanĩrĩra. Twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Agatwanĩrĩre. Itwanĩrĩre ithuothe. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro riũa no rĩaku nĩ inene. Ĩkwanĩrĩra. Ĩkwanĩrĩra. Tuya Yesu. Ona. Haya. Haya. Tuya Yesu vizuri. Tuende. Haya. Chakwenda bigere. Hĩndĩ na riũa na mweri itirĩ notheri. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria. Waiyũrirwo nĩkĩo ũndirikanaga. Nĩ wega nĩ wega aiyũrirwo nĩ thara ndũgarũrũku. Nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Akĩmoiga nĩ agima na ti agima. Akĩmoiga matirĩ na iheo icio. Nĩkĩo aheirwo nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ wega. Nĩ wega nĩ wega nĩ wega makĩria. Nĩkĩo ũndirikanaga. Chakwenda vigelegele. Ikairathima thuri, ikairathima thuri, ikairathima, ikairathima thuri. Nambĩrĩre na ithuĩ. Turuke kisayuni, turuke kisayuni, turuke kisayuni, turuke kisayuni. Shangwe na vigelegele. Ikairathima andũ aku, ikairathima andũ aku, ikairathima andũ aku, ikairathima andũ aku, ikairathima andũ aku. Ikairathima andũ aku, nambĩrĩre na. Aya mahote gũkũgoca. Mahote gũkũgoca, mahote gũkũinĩra. Ĩra mahote gũkũinĩra. Ikairathima andũ aku. Ikairathima andũ aku. Nambĩrĩre na. Ndĩinagĩra Ngai wakwa. Ngwambararia Ngai wakwa. Ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo ciigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca rĩmwe ndakũnja moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ wega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Watoto waingie, watoto ndio tunangoja. Watoto, watoto. Wega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũrĩ mwega. Aiyo. Nĩ Daudi wamũgũrĩirie thamaki arĩ rũũru-inĩ. Ũkĩmũtunye Daudi. Kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ Wega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩ ũteithagia ngoro yakwa ĩndĩretereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Simba akiguruma, ninasikia simba akiguruma, simba wa Yuda. Simba anaguruma, guruma simba anaguruma, ninasikia simba akiguruma, ninasikia simba akiguruma, ninasikia ninasikia simba akiguruma, ninasikia ninasikia simba akiguruma, ninasikia ninasikia simba akiguruma, ninasikia. Ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku. Moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ciira. Kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku, moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ciira. Kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magĩkĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Kũria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku. Moimbũrage Mwathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ agendi gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira. Arĩa matũmĩrĩria kumbũra Mwathani Arĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro Guria nĩ gũgaciarwo ira ehokeku Maimbũrage mwathani matarĩ na guoya Ngoro ciao ciamenya nĩgethi gũkũ Kĩrugĩirwo maroho manyu nĩgetha mũkinyũkie mwĩna hinya mwamenya mũrĩ athamaki mwĩthĩ ĩna mwaki na igũrũ mũgathamaka ĩna mwaki na igũrũ mũgathamaka Ĩũkani inyuĩ ithuothe a gĩathĩ-inĩ ĩgũkorwo ndũmĩrĩri nĩ nginyu ya mathaithana marĩa mwathaithana nĩamu mũoyaga mũtũra muoyo nĩamu mũoyaga mũtũra mwĩthĩ njega mũno kũraya ma Kũndũ andũ arega mathiaga Ĩmana gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio ĩ nĩcio Nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega Nĩtwerekere kuo tũtegata Kĩeha na waganu tũtikwenda kũndũ kũu Tondũ nĩ kwa Jesũ tũgatũra na kũndũ kũu nĩ amwe othe Ĩ makenaga mũno ngoro ĩmwe No wega tũgĩthiĩ twakene ona ithuĩ Tũtũre matu-inĩ nginya tene tene Ngai waire mwana wake Ĩnguoyaga thĩinĩ ya ũthamaki Tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakubu Na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ Ndũrĩrĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ Gĩkĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo Nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma gĩtheru gũkĩra irĩma ciothe Cio baba nĩtũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ roho nĩũtũnia akĩũkirie gũtuĩka Ngũigua na matũ niĩ na nguona na maitho niĩ Ĩna mwaki na ũbiriti Na inyuĩ ciana cia ũthamaki Na inyuĩ mũikare mwĩhũrĩte marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte macabithia rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka Ĩ nĩ kũigua na matũ niĩ na Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti Mũikare mwĩhũrĩte 1 2 3 4 Jesus. Haleluya. Kawagĩtinia teens matainĩte. Haleluya. Haleluya. Kawatinia teens matainĩte. Teens karibuni kĩgoco. Haleluya. Haleluya. Kaĩ tũnogire? Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Andũ a kũinithia kĩgoco. Haleluya. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. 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 Amen. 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 Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaimba. Iba iba iba. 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 Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaiba. Yesu ni mwokozi wangu mimi nitaiba. Iba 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 iba. Yesu ni mwokozi wangu mimi nitacheza. Mimi ni mwokozi wangu mimi nitacheza. Cheza cheza cheza. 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 Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, ametenda mema. Mema ametenda mema, mema ametenda mema, mema Mungu wa baraka, mema Mungu wa amani, mema ametenda mema, mema ametenda mema. Who has the final say? I say who has the final say? Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Oh, hey, Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Oh, Jehovah, I say Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Hey, Jehovah, hey, who has a final word? Who has a final word? Jehovah, my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Oh, hey, who has the final say? Hey, I say who has the final say? Hey, Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Oh, hey, Jehovah turns my life alive. Jehovah turns my life alive. He makes a way. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Eh, nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi nampa sifa. Eh, ah, inampa sifa, ndio maana mimi, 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 ndio maana mimi. Cheza kwa Yesu. Haya. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ya Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Iya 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 iya. Iya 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 iya. asifiwe. Hawa waibi. Na najua waibi. Haleluya. I know these people. Haleluya. Leo mtasema ni nini? Mnasemaga ni ya Kikuyu leo na. Bwana asifiwe. Yeah? Ama mnataka Kikuyu? Yeah? Yeah? Anaweza, anaweza mwana wa Mungu, haleluya. Kukuinua anaweza, anaweza mwana. Haleluya, anaweza kuokoa, aokoa, aokoa mwana wa Mungu. Haleluya. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ baba, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ, nĩtũthiĩ. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ, nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ, gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya baba, gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya baba, gwĩ gĩkeno nyũmba-inĩ ya baba. Nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa. Nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa. Twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa. Amen. God bless you so much. You have tried. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Jesu akumio. Nĩ wega kũgoca Ngai o mũndũ wabici-inĩ ĩrĩa arĩ. Hallelujah. Tondũ Ngai nĩ agocagwo nĩ kĩndũ gĩo. Twaga kũmũgoca mahiga nĩ mekũmũgoca. Hallelujah. Nguga tũrute igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa hau Ngai witũ arĩkia gũtũkinyia. Tũheo rwĩmbo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta maruta maitũ, tondũ Ngai nĩ atwĩkĩte maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Hallelujah. Ngai nĩwe, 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 Ngai nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia Twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho, twacokia ngatho nĩ wega waku, nĩ wega waku, nĩ wega waku, nĩ wega waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wendo waku, nĩ wega Ngai, nĩ wega waku, nĩ wega waku, nĩ wega waku, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, twakwĩnyiihĩria, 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 twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega, twoiga nĩ wega. Kei tũkĩre na igũrũ na twĩtĩkie, tuoe moko maitũ na igũrũ. Awa mũthingu, ĩno no njĩra ĩmwe ya ĩrĩa wanatũruta kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku, atĩ tũgũcokagĩrie ngatho na meciria na ngoro ona gwata roho, na njĩra ya gũgũcokeria ngatho na indo iria ũtũhete kĩgongona kĩa ma. Twagũcokeria ngatho na tũtingĩhota gũcicokia, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa wega ũrĩa ũtwĩkĩire na maũndũ marĩa ũtwĩkĩire. Mwathani, twagũcokeria ngatho, tũgũgũthaitha wĩtĩkĩre kũrathima indo iria ciumĩte mĩhuko-inĩ itũ, mũthamaki ithe witũ watha, nĩgetha ciaruta wĩra waku baba, na ithuĩ tũkarĩrĩrio nĩ kĩgongona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakwambararia na twagũtĩĩa, twacokia ngatho ona nĩ ũrĩa nĩ arĩa matarĩ ũmũthĩ, mwathani, no ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ ũkũmahe, mwathani, tondũ wĩ Ngai mũheani. Nao no mekũruta igongona rĩa gũgũcokeria ngatho na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ. Baba, twatheria indo ici, mwathani wa thayũ, na thakame ya Jesu Kristo, iria cikĩtio thimũ-inĩ ona iria cikĩtio ithandũkũ-inĩ rĩa mũhothi. Mwathani, twacokia ngatho nĩ tondũ wacio. Ngai, twakũhoya wĩtĩkĩre gũcitheria na gũciamũra, mũthamaki, ikĩruta wĩra waku kĩgongona kĩama, iruta wĩra wa gũgũkũgocithia, mwathani, ikĩrĩo nĩ ndungata ciaku kana ciana ciaku, mwathani, imagĩrĩre kĩgongona kĩama. Angĩ maracokia ngatho nĩ kũhonio kĩgongona kĩama, nayo mĩrimũ ĩno ndĩgacokerere kũrĩa ikũhũthĩrwo. Mwathani, nĩ twagũthaitha, mũthĩnjĩri mũnene, tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Twakwambararia ihinda rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ kuma rũcinĩ o rĩrĩa nyũmba yaku ĩhingũrirwo. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, awa mũthingu, tondũ nĩwe ũratwatha ũrĩa tũgwĩka. Mwathani, twambararia rĩtwa rĩaku. Mwathani, nĩ thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega waku. Twacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ndungata yaku, mwathani, thĩinĩ wa kĩgongona. Mũthamaki, ngoro citũ nĩ imwendete na nĩ imũiyũkĩtie, na nĩkĩo tũmumaga thutha, mwathani, na nowe watũmire tũmumage thutha, mwathani. Nake ithe witũ nĩ tũĩ nĩ atũiyũkĩtie na nĩ atwendete. Wendo ũyũ baba wanyitana kĩgongona kĩama, tũkahoya tũkambararia moko maitũ, tũgagũkenia we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũgatuonera kĩhoto tũrĩ athuri, ũgatuonera kĩhoto tũrĩ atumia, ũgatuonera kĩhoto tũrĩ anake, ũgatuonera kĩhoto tũrĩ airĩtu, ũgatuonera kĩhoto tũrĩ ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu. Kĩhoto gĩaku gĩgatũhonia, tũgakorwo tũrĩ andũ ohore. Kĩhoto gĩaku gĩgatũhe muoyo, tũgatigithũkanio na gĩkuũ. Kĩhoto gĩaku gĩgatũtongia, tũgatigithũkanio na thayũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, tũmũhiũkĩtie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, tondũ nĩho wamwathire mwathani, na nĩho twandĩkĩire wĩra mũthamaki, tũkũrutagĩre ũrĩa ũkwenda baba. Nĩ wega nĩ tondũ wa gĩthima gĩkĩ, tũkĩnyuagĩre ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thayũ. Tũgĩkũra na tũkĩgimĩra mũthamaki wa thayũ, kĩreke tũgagũkenagia mwathani, tondũ nĩguo wonaga kwagĩrĩire awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twakwambararia na twagũcokeria ngatho. Wĩra ũrĩa wothe ũkũrutwo kĩgongona kĩama, nĩ tũĩ mũthĩnjĩri mũnene baba, na tũtirariganĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Nĩ ũratũtwarire itũra rĩa Nanyuki mwathani, na ũratũhũndũra na thayũ, twagũcokeria ngatho. Tũtiguĩte ũru kĩgongona kĩama, nĩ tondũ nĩ ũtũnogorete mũthamaki, twagũcokeria ngatho. Thengio nĩ gũtũririkania mũthamaki wa thamaki, rĩrĩa twoimagara ng'endo ta icio mũthamaki, rĩngĩ nĩ tũriganagĩrwo baba nĩ kwambũra indo iria watwĩhokera mwathani, tondũ kwĩ kĩrĩa wĩhokagĩra itũra rĩu na gwĩ kĩrĩa ũtwĩhokagĩra mwathani. Thengio tondũ nĩ ũratũmire tũkue twambũre kĩrĩa ũratwĩhokeire, na nĩkĩo tũrokire nyũmba yaku tene. Nĩ thengio nĩ gũtũhe ũgĩ, thengio nĩ gũtwenda mwathani, thengio nĩ gũtũhe kĩu mwathani, thengio nĩ ũgũgĩtũria, na nĩ tũkiumagaririe twakĩrehe nyũmba yaku gũkwĩra nĩ wega nĩ irathimo iria ũratũheire, tũgũgũtungata nacio twĩ thĩinĩ wa nja ciaku. Gĩtũtũrĩrie indo ici ũratũheire mwathani, tũtũrĩrie ũhonokio, ũtũtũrĩrie wendo waku, tũtũrĩrie wĩtĩkio, ũtũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro, tũtũrĩrie gũkwĩhoka mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũrariganĩirwo nĩ gũkua ciake, mũthamaki wa thamaki, ndũkanogio nĩ gũkaĩrwo, ndũkanogio nĩ kwĩrwo nĩ sori. Ithe witũ wa matu-inĩ, citũme imakinyĩre Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twaneana ndungata yaku moko-inĩ maku, Ithe witũ, ũkĩmũhũthĩra ũrĩa ũkwenda. We nĩwe ũmwandĩkĩte wĩra na nĩwe ũmwathaga mwathani. Kũmũnogora nowe ũmũnogoraga, kũmũhũthĩra nowe ũmũhũthĩraga. Ndũmũhũthĩraga na ũrĩa ũramũhũthĩrire ira, ũramũhũthĩra na ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia tondũ nĩ tũkũnyoteire, na nĩ tũĩ nĩ ũtũnyotoraga kũmũhĩtũkĩra mwathani. Kĩmũrathime Ngai, ũgĩcoka gũtũrathima. Mwĩke maũndũ mega nĩgetha tũgaĩre wega ũcio. Mũririkane ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha na ithuĩ tũririkanwo kũhĩtũkĩra kanua gake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, twamwarĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo nĩ kĩrĩa gĩothe ararutire, twaria kĩrathimo nĩ kĩrĩa aratigirwo nakĩo, twaria kĩrathimo nĩ kĩrĩa ũkũmuongerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Ĩtiga kuga baba nĩ wega, tondũ nĩ wanjũĩ mbere rĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku, ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Thank you. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na twahoya gũtherio nĩwe. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Wĩ hinya witũ maũndũ-inĩ mothe, mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera mũthenya ũyũ tu, ithaa rĩrĩ tu, ndagĩka-inĩ ĩno tu, nĩgetha tuge wĩ Ngai. Twoiga wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru. Twoiga wĩ mũtheru, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Twoiga wĩ mũtheru, we ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Wĩ ũtũtoranagĩria wĩ mũtheru, wĩ ũtũgitagĩra wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie iroto-inĩ ona cioneki-inĩ. Mbara ciothe citũrũa nĩ tondũ nĩ ũtũhotanagĩra. Tũgitĩre no tũtigithũkanie na moko mothe mageri ngero na moko mothe maiti thakame. Tũtigithũkanie na arĩa mohagĩria andũ njĩra-inĩ. Tũtigithũkanie na arĩa manyitanaga moko nĩgetha mahotomie wĩra waku. Rũgamia wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku Ngai ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Wĩ Ngai ũririkanaga andũ ake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ti-itherũ wĩ Ngai. Ti-itherũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩwe twĩhokete, nĩwe twetereire kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge arĩa mehokete rĩtwa rĩa Jesu. Erumine Ngai tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu, magĩaga wendo kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme. Nĩakamera Moke arĩ amagirie maithori arĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere irĩndĩ ciothe cia thĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio na thakame theru ya acio nĩ arĩa mehokete Mwathani hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesu magĩaga wendo wa kũmũmenya umaga guoko-inĩ gwa makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩno tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya gũtongoria Jesu nĩakamera moke harĩ we magirie maithori marĩa marĩragĩra rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ muoyo-inĩ makahurũke. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndĩraitwo nĩ matata ngũrĩa nyama. Kamũbangĩire atĩa andũ a Ngai? Bwana asifiwe sana. Geithio ũcio mũriganĩtio mwĩre karibu sana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ kũrĩa twĩhokeirwo wĩra mũnene nĩ Ngai na kũrĩa twĩhokeirwo ũtungata mũnene nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Geithio ũcio ũngĩ wĩ mwena ũcio ũngĩ ũmũrie anga onawe nĩ ũkire ka wĩ gũkũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩre karibu sana. No mwĩre ndakena nĩ gũkuona na ngoro yakwa nĩ yaigua wega. Mwĩre nĩ ũngenagia tu. O ndakuona ũguo. Geithia ũcio ũngĩ ũmwĩre haiya. Ona ndikugaga onawe wĩ gũkũ. No nĩ ndakena nĩ gũkuona na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mũhoya ũhoro mũrie na kũu ũrarĩ gũkĩhana atĩa? Na kũrĩa umire gũtariĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Thiĩ harĩ mũndũ wa kana ũmwĩre we he onawe no ũkire. Bwana asifiwe sana. Ta mũrie ũkinyire thaa cigana? Na ndũkahenanie no na ndũkahenanie. Bwana asifiwe sana. Akwĩra akinyire thaa cigana? Ti thaa ithano. Nĩkĩ mũrandema? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai nĩ agĩa irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagwo mũtoria erire Iburahĩmu na mũgambo nĩũkaingĩha ta njata cia matu-inĩ ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku nake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia Ngai akĩĩtana ti wake Musa nĩagakena e mwathani tondũ nĩ gĩtina kĩhonokio nĩakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ningĩ nĩ mũciri wa matu-inĩ nĩagatwĩra ndũrĩrĩ cira Daudi nĩ gĩtina kĩa thamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Jesu nĩarĩkanĩire na Ithe witũ akiuga nĩekũruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũrĩa nĩngatuĩka maciaro. O Daudi nĩ gĩtina gĩa ũthamaki nyũmba yake ndĩgathengio tawa na ndĩkaga gĩtugĩ gĩa gũcuria gĩthondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ nakĩo gĩtugĩ kĩu nĩ ũthingu. Matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa aigire nĩathiĩ gwaka na thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango ikũmi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie matukũ nĩ mathiru. Matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa aigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango ikũmi na ĩrĩ matukũ mathira magũcoka nĩagoka na mbarathi njerũ guothe na nyũmba ĩrĩa aigire nĩathiĩ gwaka ya thahabu mĩhĩrĩga yothe ya mĩrango ikũmi na ĩrĩ Jesu nĩarĩkanĩire na Ithe witũ Akiuga nĩekwĩruta muoyo wake oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ arĩmĩre na itĩrĩrie thumu kũrĩa nĩngatuĩka maciaro nĩokire na gĩkua na kĩriũka na kĩrĩkanĩra na arutwo ake ambata na kera nĩagoka oke atũtheri nĩagatuĩra ndũrĩrĩ ciothe. Thank you. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Niĩ ndĩho na ndĩ na thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 134 na ndĩkoragwo ĩ nene, ĩkoragwo o na raini ithatũ tu. Ũguo no tũthome tũrĩkie kana twage kũrĩkia. Ikarai thĩ. Ciana icio nĩ irorwo na tũtanakinya hau arimũ Sunday school meha arĩa tũkoragwo nao. Walimu wote wa Sunday school wakuje hapa. Na mũndũ ũyũ nĩ akoragwo na mũrigo wa gũthomithia ciana cia Sunday school oke haha mbere. Arimũ a Sunday school eh? Eh, nĩ marorwo moke. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na program tũkwambĩrĩria ya ciana citũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũndeithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. No mbere ya tũingĩrĩte programu-inĩ ya ciana tũkwamba kũgĩa na seminar ya arimũ a Sunday school na a youth nĩgetha mambe mamenye na mataũkwo nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta na matikanaire kana mahũthie ministry ĩno matikanaire kana mahũthie kĩ ministry ĩno ya ciana. Mũkoragwo mũigana ũguo, rũgamai haha mbere. Eh? Okay. Ona no mwalimu nĩ wega gũkoragwo na mwalimu junior. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũcio ũngĩ ekũ? Eunice nĩ ũrĩkũ? Eh? Ah, okay. Sawa sawa. Nĩ tũkũgĩa na mũcemanio na inyuĩ mũrĩ arimũ a Sunday school nĩgetha nyambe ndĩmwenderie meciria marĩa ndĩ namo igũrũ rĩa ciana ici. Wona mwamaiyũkia na mwamakua tondũ ndĩrenda tũgĩage na kĩrathi kĩrathi gĩa kũhera nginya ciana ici certificate atĩ nĩ thomete kuma haha nginya haha, nĩ thomete kuma haha nginya haha, na nĩ thomete kuma haha nginya haha. Na ndikũmahe certificate fake, nĩ certificate ingĩmateithia maũndũ-inĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No rĩu mbere ya maũndũ macio mothe nĩ kwamba kũnyita arĩithi a ciana hamwe na pastor wao nĩgetha mambe maingĩre kĩrathi, mambe mathomithio maũndũ merĩ matatũ na mamenye wĩra ũrĩa makoragwo naguo nĩ mũnene ona gũkĩra ũyũ ũrona ngĩruta haha. No nĩ ũndũ rĩngĩ wa kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya tũgakorwo ta tũrahũthia kana ta tũraira ministry ya ciana. Ona ta rĩu mwarimũ ta ũyũ wĩtagwo Teacher Monica. Bwana asifiwe sana. No age gwĩtwo kĩrathi-inĩ kĩa andũ agima. Ah, si ni teacher wa Sunday school. Bwana asifiwe sana. No mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa huduma-inĩ ĩno ya Theophilus Church, as long as ndĩ hau, ndũbatiĩ kũnyarara mũndũ, ndũbatiĩ kũira mũndũ, tondũ andũ othe nĩ mwĩrĩ wa Kristo. Na ciĩga ici ciothe nĩ ibataranĩtie. Ũguo nĩ tũkũgĩa na gĩikaro na inyuĩ, na Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega mũrutĩte. Na tondũ mũrĩ andũ ogĩ na mũrĩ andũ athomu, wona ndamũhe idea iria ndĩnacio na iria ciĩho, tondũ program ĩrĩa ngwambĩrĩria ya ciana eh, nĩ ĩgwethangwo no ndĩkuoneka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũkũbundithia ciana citũ maũndũ marĩa meho na maũndũ marĩa mega. Ũguo twambe tũthomithie arimũ na twambe tũgĩe na ũrutani nao nĩgetha maigue maiganĩire. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũmũteithia. Rũgamai na igũrũ tũhoere arimũ a Sunday school. Ambararia moko maku na igũrũ uge Jehova Ngai, rathima arutani aya, rathima arimũ aya, marute wĩra waku wa kũrera, wa kũrĩithia, wa gũthomithia, no meke maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩrĩa mekũhanda kũrĩ ciana, kĩrĩa mekũhanda kũrĩ ciana citũ nĩ mũthingi mwega, mũrũmu, mwĩtĩkĩrĩku gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai mateithie no marathime. Amen. Mahũrĩrei rũhĩ na nĩ mũrutĩte wĩra mwega na Ngai amũrathime. Na irathi ici tondũ nĩ tũgũthondeka, mũtikahingĩrĩrio nĩ mũndũ kũgayania ciana. Mũtikahingĩrĩrio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ kũgayania ciana ũrĩa mũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Na mwahingĩrĩrio nĩ mũndũ mũgoka mũkangora wabici. Na ũmenye niĩ tũticuka na ngũkwĩra nĩ Lucy mwĩte nĩwe ũrahinga haha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ mwĩna pastor mwega ũkũhota kũmonita maũndũ macio, Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩ mũrutaga wĩra mwega. Na wĩra ũcio ndiũiraga na ndiũnyararaga, na nĩ ũkũmũhingũrĩra njĩra kũndũ kũingĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ikarai thĩ. Thĩinĩ wa program inĩ iria twĩ nacio, nĩ tũgũkorwo na atongoria maigana ũna thĩinĩ wa kanitha. Nĩ ngwenda athuri erĩ na atumia erĩ. Na wakorwo wĩ mũthuri ũkorwo wĩ mũthuri, wakorwo wĩ mũtumia ũkorwo wĩ mũtumia. Tondũ maandĩko nĩ marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo ũrĩa mũrori wa maũndũ ma kanitha abatiĩ gũkorwo atariĩ, na ũrĩa mũtongoria wa kanitha abatiĩ gũkorwo atariĩ. For now, ndikwenda mũthurĩre nĩ ngwĩthurĩra, arĩa nguorota nĩ nguorota, na maiganĩre. No matirĩthiaga session nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte mũno ya mĩaka ĩrĩ. Magatongoria mĩaka ĩyo ĩrĩ, tuona nĩ matũtwarithia wega tũkamacokia, nĩ hetĩkĩrĩtio ũguo. Tuona matiratũtwarithia wega kana mũndũ angĩenda kwehera akehera kahora. Na gũkũ nĩ kũrĩ thĩna ũmwe na kĩgongona kĩu nĩ ngwenda kĩhoerwo mũno. Gũkũ ingĩandĩka mũndũ wĩra ona wa kanitha, ndĩmũbute nĩ waganu, acenjagia kanitha. Ũguo na wathurũkwo chairman ũikare ũkũ? O gũkũ tũrĩgwĩtaga former. Na rĩtwa former no ine? Ta rĩu Uhuru no ngathamĩte Kenya. Bwana asifiwe sana. Tũrĩgwĩtaga former chairman? Former chair rĩ? Na nĩ rĩtwa inene kwanja former. Nĩ mũndũ ũbomete kĩũndũ kĩrĩa andũ arĩa angĩ marabua. Ũguo we wĩ former ũmenye nĩ wĩ mũthondeki. Mwathani arogocwo. Gũkũ nĩ kũrĩ thĩna ũcio. Ũngĩhe mũndũ ũtongoria kana ũhe mũndũ wĩra, na nĩ wega kuga wonje ũrĩa wĩkuo, wonaga mũndũ ũcio nginya kanitha nĩ eka atĩa? Nĩ eka atĩa? Bwana asifiwe sana. No nĩ makagio nĩ Ngai tondũ angĩthiĩ harehagwo mũndũ ũngĩ perfect kũmũkĩra. Ũndũ ũcio ũkamakia. Githĩ tarĩu mũtirona kanitha nĩ mũtheru? Bwana, no ngakĩrĩ inyuĩ mũthambĩtie. Githĩ gũtirĩ ũrĩa Ngai ehokeire moko macio? Bwana asifiwe sana. Ta kunya kunya ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ndakunya mahiga. Ndakunya ihiga na ndeka atĩa? Na ndakira. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩ wega ũmenyage ũngĩtuo mũtongoria handũ, Ũthurũkwo ti kuga nĩ wagwa kana nĩ wabacana, kana kuga ũcenjie kanitha, kana kuga wambĩrĩrie mbara, tondũ nĩ mbara ona ũtangĩkĩhota, tondũ iria tũrũaga nĩ nditanditũ gũkĩra ciaku. Ũguo nĩ wega ũkoragwo wĩbangĩ. Nawe waheo wĩra wa gũtongoria kĩrĩa gĩtũmaga njage kũmũhe ũtongoria, mokaga kũneneha gũkĩra pastor witũ, na ũgoka kũneneha kũngĩra. Ingĩona mũndũ nĩ arangĩra ũyũ ũngĩ kata ithe ti kũmũbuta narua narua. Mũndũ Bwana asifiwe sana. Na tondũ hinya tũkĩrĩ o naguo, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie, ndĩrenda tũrute wĩra na njĩra yagĩrĩire, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũteithĩtio nĩ ũũgĩ na ũmenyo wa Ngai, na andũ arĩa tũgũthura o nao nĩ mekũingĩra kĩrathi, mambe mathomithio program ya leadership, nĩgetha ũmenye wĩra ũrĩa wanengererio nĩ ũrĩkũ, na wĩra ũrĩa waheo nĩ ũrĩkũ. Ũguo for now nĩ ndĩrenda gwĩka atĩ kũ deal na andũ mangĩhota kwandĩka marũa na mandĩkĩke. Mũndũ ũngĩhota gũthoma marũa na mathomeke. Mũndũ ingĩhota gũtũma handũ na athiĩ arũgamĩrĩre kanitha wa Ngai. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũmwe ndatũmire warĩ muru handũ athiĩ agathikane. No ĩ arĩ wa Kawangware. Ngĩmũtũma handũ athiĩ, marĩ mathiko? No, yarĩ graduation ya andũ moimĩte bũrũri wa Amerika. Riboti ĩrĩa ndeheire nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrathire na ndakwĩra kũu o nawe ndũngĩratoririe ndaimono iria irarĩ kuo. Nĩkĩo ũrandũmĩ? Nĩguo anjĩrire, ĩyo nĩyo riboti ĩrĩa ndekire atĩa? Ndanyitire. Ndagĩkwĩra rĩu tiga we, korwo nĩ Recho ũrarĩ kuo, ona ndegwĩtwo Reverend, nĩ tondũ nĩ mũndũ wanyararĩte Reverend Recho mũno. Korwo nĩ Recho ũrarĩ kuo, mathiko mangĩarĩ ma Saturday. Reke wandũmĩte, watũmire njamba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ta ũcio no ũmũtũme hĩndĩ ĩngĩ, ũkamenya haha hatirĩ wĩ, haha nĩ ngima na hatirĩ, ĩno nĩ ngima ya turungi, na ĩno ndingĩikarania na kĩ. Mwathani arogocwo. Ona tiga nĩ hanini githĩ to ũmwĩte ng'ombe ĩmwe na nuthu, no ndũngĩho ndũngĩhota ũgatigĩra ũhoro ũcio hau. Bwana asifiwe sana. No ũgakunya mahiga ũkamenya haha hatirĩ. Nĩ hendaga mũndũ ũngĩthiĩ kwĩrũgamĩrĩra wega, mũndũ ũkũrũgamĩrĩra wĩra wa Ngai, mũndũ ũkũrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na mũndũ presentable nginya mĩario. No watũmwo tiga kuona tarĩ we mwagĩrĩru mũno, tiga kuona tarĩ we mũũgĩ mũno. Nĩ kanya waheo nĩ Ngai, na kahota kũhingũra mĩrango mĩingĩ mũno. Kahota kũhingũra mĩrango mĩingĩ mũno kana kahi kahinge. Ũguo nĩ wega mũikare na ũndũ ũcio meciria-inĩ, tondũ maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ megũka wega kwa hinya wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkoretwo na program ya atungatĩri, kana tiguo Pastor Lucy nĩ ũmerĩte? Ũtigĩtie hanini rĩu kũnyita PhD we. Ndũmerĩte? Ĩyo nĩyo yarĩ yambĩrĩrie, ĩcoke ya leadership, no ngwamba gũteng'erania na ũhoro wa ciana ici nyinyi, nĩgetha ndigĩrĩre nao arutani nĩ matuĩka andũ agĩrĩru, na ndiroiga ti agĩrĩru, na nĩ magĩa na marũa ma gũthomithia ciana icio, atĩ ona kũngĩũka andũ makũrie ũhetwo rũtha nũ rwa gũthomithia Sunday school, Ũkoiga to ũguo, bairo yaku ĩkũ? Ĩ wabici, na maũndũ macio mothe nĩ megũkinyanĩra ũrĩa ndĩrenda, na ciana ithomithio ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Mwathani arogocwo. Program cia youth nĩ njũĩ no tũgũkorwo nacio, na this year nĩ tũracereirwo hanini. August nĩ ndendaga tũkorwo na kĩũngano kĩa youth, No ndirenda kwamba gũtũnganithia yuthi tondũ mandutithagia wĩra mũru. Mokaga o hĩndĩ ya kũrĩa na ya kũnyua, no hĩndĩ ya wĩra ndimona. Ndiĩkaga atĩa? Program ĩrĩa tũkwamba kũgĩa nayo nĩ ya ciana, na tũtikwamba gwĩta ciana cia na nja mũno. Tũkwamba gũthomithia ciana cia gũkũ, nĩcio ikũ welcome ciana cia na nja. Mwathani arogocwo. Twambe tũthomithie aya marĩ aitũ na arĩa twĩtanĩtio nao, mambe mathome na mamenye, nĩgetha ona mona kana kangĩ kageni, makahota gũka entertain na gũka welcome thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kamũranuma na ngoro? Ti hau nĩ ndeyenda? Eh? Ti niĩ, nĩ maandĩko. Ti wega Kuoya mũgate ũgeka atĩa? Reke wambe ũrĩo mũciĩ, wambe ũmenyekane mũciĩ wĩ mũthuri, wambe ũmenyekane mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ mũtumia, wambe ũmenyekane mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ ndungata cia Ngai, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo wĩ mwega. Ũguo nĩ ndĩramenya gũgĩkinya weekend nĩ tũgũkorwo twarĩtie na arimũ na program ciao igakorwo igĩthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo twarĩtie na leaders arĩa ngũ point na program ciao nacio tũbange ikorwo igĩthiĩ na mbere. Tondũ rĩu ndorete kũrĩkia ya pastors na nĩ njũĩ onao nĩ makenete. Kana nĩ ndĩmũikĩtie irima? Ngai arokĩgocwo. Ti mũtingĩakĩhũrĩra karũhĩ? Na kĩrĩa kĩratũma thomithanie ũguo na hinya, tondũ niĩ mwenyewe ndirĩ mũthomu. Harĩa ingĩathomire acio matho, ũguo nĩ ndĩmũrathimĩire nginya gĩthomo gĩakwa. Na tondũ korwo nĩ ndathomire kĩrĩa gĩatũmire njage gũthoma, ndiũĩ kana nĩ ũramenya kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire njage gũthoma. Tondũ niĩ ndĩrĩ andũ arĩa magũrũkaga nĩ gĩthomo. Ngĩona handũ ha ngũrũke-rĩ, ke ndigane na gĩthomo, hote kũmũhunjĩria. Bwana asifiwe sana. Ndũigua andũ magũrũkaga nĩ gĩthomo? Mekuo. Rĩu niĩ ngĩona handũ ha ũgũrũki, ke nginyie gĩthomo ha? Njoerere wĩra ũrĩa ũnjagĩrĩ. No rĩu nakĩo gĩthomo gĩkĩ ndĩrenda gũkĩgaithĩria andũ arĩa Ngai anengerete. Mwathani arogocwo. Githĩ ndikwĩra nĩ wega twĩihũragie handũ ha maũndũ maingĩ. Tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai mũnene. Athuri mũrĩ a Ngai. Ona niĩ ngũgĩkinyio hau mwakinyia tondũ ndiũĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Ũguo programu icio nĩ igũkorwo ciĩkuo na nĩ igũthiĩ wega tondũ kanitha wa Ngai nĩ nginya ũikare wega ũrĩa wagĩrĩire. Na ũndũ ũcio ũngĩ, Saturday nĩkĩ twĩnakĩo? Eh? Ranji ya ciana iria citũ Ngai aratuongereire. Nĩ mũraririkana? Eh? Nĩ mũgakorwo hamwe na ithuĩ? Eh? Eh? Atĩ aca. Nĩa magoka kũrugĩra ciana? Nĩ ndoigĩte matikagĩrwo, no nĩ ndonire tũmahe chance ya kũmagĩra maita maigana? Merĩ. Rĩa mbere nĩ rĩhĩtũku, tũmagĩre rĩrĩ rĩngĩ ũguo mwebangĩte na rĩngĩ rĩmwe. Kana tiguo andũ a Ngai? Ũguo Saturday no nyende athuri mũtigwo, atumia mũtigwo mwĩbange na nĩgetha mũbange ũrĩa iruga rĩu rĩgakorwo rĩhana, no niĩ ndinamũtũma Mũthiĩ mũkere andũ rehei mbeca tondũ kũu nĩkuo kanitha ũthũkagĩra. Mũhuko nĩ ũyũ? Mũhuko nĩ ũyũ? Nĩ ũmwe. Nĩ nengerwo budget ya ciana, njĩrwo ciana mũratageti ciana cigana, na mũthiĩ mwarie na ciana icio, street families, othe tũtũngane nao gũkũ, nĩ arata aitũ, na nĩ kũrĩ kĩrĩa ndĩrenda. Magĩũka rita rĩa gatatũ, nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai egũkorwo ekĩte, Na maũndũ marĩa ndĩrabanga nĩ ngũkorũo ndarĩkĩrĩria igũrũ rĩa ciana icio. To gũka makarĩa na makanyua na makainũka. Nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwegega Ngai araharĩrĩria igũrũ rĩa ciana irĩkũ? Igũrũ rĩa ciana irĩkũ? Ũguo mũthenya wa Saturday, ciana ciothe, arĩa twarĩ nao na arĩa angĩ mekuongerereka, othe nĩ ndĩrenda moke mũthenya wa Saturday nĩgetha tũrĩanĩre, tũnyuanĩre nao, na tũgĩe na program nao, na tũgĩe na mahinda mega nao, kũgoca Ngai nao. Githĩ mũtionire ũrĩa kwarĩ kwega? Eh? Atĩ nĩ makahaka itĩ gĩko? Tera ũcio mũriganĩtie we. Onawe wĩthambire o ũmũthĩ. Twakuonete ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkananyarare mũndũ na ndũkanaire mũndũ tondũ mũndũ ũcio nĩ egũtuĩka kĩndũ kũrĩ mũthenya wa rũciũ. Na tondũ kĩgongona gĩkĩ tũrĩ arata a Ngai, wĩra witũ nĩ kũgarũra, nĩ gũcenjia mwĩkĩre na muonere wa maũndũ ũrĩa andũ marona. Program ya ciana ici igĩthira, ĩgĩthira, ĩkiuga ĩrĩkĩrĩre maita macio matatũ, nĩ tũgũkorwo tũgĩte na program ya ciana icio, na nĩ marĩthomaga, na no marĩrĩaga, Na no marĩnyuaga. Twambe tũmathomithie kiugo kĩa Ngai, tũgĩcoka gwĩciria ũhoro wa gĩthomo. Ĩgĩtagwo gĩthomo kĩa marũa nĩkĩ? Ti gĩthomo kĩa marũa. Rĩu nĩ wakĩona mĩaka ĩyo ngĩaria ũhoro wa gĩthomo kĩa marũa. Twĩcirie ũhoro wa thuku. Bwana asifiwe sana. Aingĩ ao arĩa twarĩtie nao matigĩire class 3, class 7, nĩ kũrĩ angĩ matigĩire form 1, na acio a form 1 na form 2 ndĩna ciana 18 already arĩa registered na arĩa willing gũcoka thukuru. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ti niĩ ndingĩhota gũthomithia ciana icio Ngai atathanĩte. Ndingĩhota kũmamenyerera Ngai atathanĩ Ngai atathanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana tũkanyitanĩra nao Saturday nĩgetha ngũikie budget-inĩ ya mũcere, tondũ woka ũtoete guoko nĩ tũkaririkana na we nduoigĩte nĩ ũgo. Okorwo nĩ tũgakorwo nawe Saturday woe guoko wega. Rũgama nyone nĩ tũgakorwo nao Saturday. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũkoragwo mwĩ wĩra. Ah, ĩni timu ĩyo ĩkĩrĩ njiganu. Acio angĩ mũikarĩte thĩ mũndũ ngiri ngiri. Kamwanjia kũrũgama mwaigua mbeca. Bwana asifiwe sana. O kĩrĩa mũndũ enakĩo andehere haha kĩgongona-inĩ, kana nĩ ũgakorwo kuo kana ndũgakorwo kuo, o kĩrĩa wĩ nakĩo ũndehere haha na ũndehere o rĩu kiugo gĩgĩthiaga na mbere, ũigĩrĩre haha ithandũkũ-inĩ rĩrĩ na ndũgaikie thĩinĩ, ũigĩrĩre hau tondũ no ngũkorwo ngĩkũrũthĩrĩria. Igĩrĩra mbeca icio hau Njũgũna narua. Rĩu we nawe ũtigĩtwo hanini gwĩtagwo chairman wa ciana cia ndigwa. No kũnjũre mbeca ĩyo, igĩrĩra hau. Kana nĩ ũgakorwo kuo, kana ndũgakorwo kuo, ũigĩrĩre kĩrĩa wĩ nakĩo hau, icio nĩ njiganu. Kĩrĩa tũkuona nĩ kĩiganu, icio ingĩ nĩ nguongerera. Twĩna Pastor Lucy. O nĩ ũguo. John mwathani arogocwo. Ngai akũrathime. Na ũkũnjũre wega mbeca ĩyo. Nĩnyonete wendo mũnene ma, ũrĩa itonete ũngĩ mbere, wa mũndũ watũire anjethaga. Rĩtwa rĩake nĩ Mũhonokia, nĩ kũrarĩrĩra ndarĩrĩire. Akĩathiĩ ngagaya thamaki o Jesũ, matukũ makwa mothe ma thĩ-ĩno. Ndikamaririkana rĩngĩ gwĩ gĩkeno rĩrĩa ndamenyire. Nĩ kũrĩ bũrũri ũngĩ mwega, arĩa othe mathiaga kuo. Nĩ kũrĩ na arĩa Thank you. mateithagia. Arĩa marahũthĩra namba cia thimũ ũhũthĩre na uge special family. Account number wandĩke special family. Namba itũ nĩ 5400 1981. Paybill number 400 1981. Njamba ĩyo tarĩ ĩrĩa? Rũgama haha mũndũ wa Ngai wĩke andũ ũguo. Mũkire na ũmũthĩ wĩ wiki? Nĩ ũrĩ mũtumia? Aca ndirĩ. Gũkũ nĩ ũkuona. Nĩ ngũkũhang'ĩra. Ngũtigĩra nĩ waikara ũrĩa Ngai endaga. Mwathani arogocwo. Geithia kanitha na kamera icio ikũrore wega. Namba citũ cia thimũ nĩ 0720 44 34 64 harĩ arĩa mekwenda gũ support wĩra ũcio wa Saturday, kana 0722 470 544. Ndigakĩrutage wĩra ndĩ nyiki, ngakĩrathimwo ndĩkĩrĩ o nyiki, ona inyuĩ amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai. Na paybill number nĩ 41981. Geithia kanitha, no mere wĩtagwo atĩa na ũraikaraga street ĩrĩkũ. No rĩu wĩ street-inĩ ĩtagwo Theophilus Church. Kanitha mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Njoroge msanii wa Gĩthũrai. Ĩĩ niĩ nĩndĩragĩra harĩ ũguo Gĩthũrai rau ndagĩkorwo nĩ ũrĩ wahĩtũkwo nawe hau. No nyone kando na ciringi 500, no ngwĩre pole, itiguo? Ĩĩ, no ndigũcokeria gathimũ tondũ ndakĩrĩire mategere to. No yarĩ contract ya caitani, no twĩna ĩngĩ ng'eni, itiguo? Amen. Ya gatũrũ. Atĩ harĩ kiugo kiugagwo nĩ arĩa akũrũ, hĩndĩ itũ gwatariĩ kwa anaga. Na ũmũthĩ ũyũ ethukia ndangĩhota, gĩtũmi ĩkũma nĩ yũmbaga. Na nĩkĩo kuona mũthuri warĩ ngumo wathakaga, nĩ atuĩkaga mwĩroreri rũragire. Itiguo? Ũguo na ithuĩ tũmenyage wĩthĩ nĩ ũrĩ mwago na wĩ riri na wĩ bata mũno mũndũ akĩwĩrore, no ũkĩmenyage atĩ Amen, nĩ wa amen. ihinda na nĩ ũthiraga. Na nĩkĩo twamwĩte, niĩ ndĩ ta Njoro, ngamua kũinĩra Ngai. Ndĩ haha ngagoca, ngamenya hinya ũyũ ndĩ naguo. He hĩndĩ tũraũhũthagĩra kũrĩa kũmũita, na he hĩndĩ tũraũhũthagĩra kũrĩa gwĩka maũndũ moru, kũgucia bangi, gwĩka atĩa. No rĩu tũraũhũthĩra haha ũguo kĩgongona-inĩ, tũkagocithia Ngai. Nake Amen. matu-inĩ agatũrathima. Itiguo andũ a Ngai? Niĩ ndirĩ na Amen. maũndũ maingĩ, njĩtagwo Njoro Wasiwasi kana Njoro Msanii. Rĩu ndĩ gũkũ hĩndĩ ciothe, Sunday ndiarĩ kuo, twarĩ na event kũrĩa ũguo street-inĩ ya Askofu, nĩkĩo itokire na ndiarĩ na apology, no ũmũthĩ nĩ ndakinya na tũgũkorwo gũkũ ũguo nginya Ngai eke maũndũ mangĩ na magagĩkenia. Amen, amen. Atĩ nĩo maraitaga andũ. Maũndũ marĩa makoragwo gũkũ no magũthekie. Waigua gũitwo wahitha ngingo. Nĩndakuona we. Ona ndungata ya Ngai, Mwathani arogocwo. Na muona mũndũ ũgarũrĩtwo nĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũraruta ti watũ. Na waigua gũitwo ngingo ũgatiga kũhitha ngingo. Tondũ ndangĩgĩgũita rĩu. Githĩ moko macio ti makũre. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo nĩguo kanitha wa Ngai ũtariĩ, na nĩguo kanitha wa Ngai ũrendwo ũikare ũrĩ. Ũguo nĩ tũkũgĩa na mũcemanio na pastor witũ, Pastor Lucy, na Esther, na Maureen, tondũ nĩo magĩtongoragia iruga rĩu, nĩgetha mahe budget, na nĩ ndĩrona to kuongongerera kamũcere, na nĩ ndĩrona to kuongongerera karia, tondũ nĩ njũĩ nĩ magagĩkorwo makĩrĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre mũndũ ũcio ũramũitaga rũhĩ na uge Ngai nĩ thengio nĩ kũmũhonokia. Nĩ wega kũruta ũira ũrĩa wĩho. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 134 na ndakwĩra nĩyo nyinyi mũno, ĩna laini 3, na nĩyo ndĩrenda tũthome ũhoro ũrĩa Ngai witũ ekĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩake ũmũthĩ. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ta kĩgathei Jehova, inyuothe ndungata cia Jehova. Mwĩre na hinya, tũrerwo tũgathe Jehova. Tũrerwo tũgathe Jehova. Ũguo niĩ nawe twĩ ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rora mũndũ ũcio rĩngĩ, mwĩre ndarũthĩrĩria rĩ, wĩ ndungata ya Ngai. Na mũndũ ũcio ũtarakwĩra ũkamenya ũcio ti witũ. Andũ aitũ nĩ maranagĩria kana tiguo? Wona mũndũ ũrakũrora ũguo rĩ, ũmũrore haha maitho, wona acenjania maitho ũkamwĩra ũkwenda gũkũrwo we. Mwĩre we wĩ ndungata ya Ngai. Mwĩre na hinya we wĩ ndungata ya Ngai. Tondũ twerwo ithuothe twĩ ndungata, ithuothe twĩ ndungata, twĩ ndungata cia Jehova. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wamakia na ũnjĩkagĩra hinya nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo gĩkĩ gĩtiĩhĩngĩcaga. Ũgĩtwo ndungata nĩ harĩ wĩra ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Na ta reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe kĩheo kĩa wĩra wa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũhuro wa riũa. Na wĩ mũndũ very special. Na ndũkanareke ũnyararwo nĩ mũndũ tondũ we wonekaga ta ũtarĩ mũhe kĩheo. Nĩ ũrĩ na kĩheo ũhetwo na gĩgatũma wĩtwo ndungata, kĩheo gĩa kũigua. Tondũ werwo ũka nĩ ũkaga, ũcio nĩ ũtungata. Werwo thiĩ nĩ ũthiaga, ũcio nĩ ũtunga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ithuothe twĩ ndungata cia Jehova. Ndũkanone ta he mũndũ special wĩra-inĩ wa Ngai. Onawe wĩ special mũno wĩra-inĩ ũyũ. Na ũngĩtĩkia wĩ special, mũngĩtĩra inyuothe mũrango ũrĩa hage kũingĩra na mũndũ, njũke ndũgame haha ndĩ nyiki. Ndakwĩra ũngĩngora harĩa gate-inĩ ngĩrora nũ ũgũgĩkinya mbere, tondũ nĩ ndĩrakũbata, nĩ ndĩrakũbatara. Nĩ ndĩrabatara gũkuona nĩgetha tũmanĩrĩrie na tũhote kũnyitanĩrĩra na kũnyitanĩra wĩra ũyũ ũhũthe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu Esther ũmũthĩ gwĩ gacai. Oh. Gacai kau Esther atũrugagĩra mena Maureen kangĩrugwo wage kũnyua ningĩ nĩ stress. Ningĩ nĩ thĩ nĩ thĩna na nĩ ruo. Ũguo wĩ mũbata nĩ ũbatarainie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ũbatarainie wĩra-inĩ wa Ngai. Gacai kau karugagwo kahingũrĩte maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiragũragĩrwo iria rĩa gwakwa, no rĩu mũndũ nĩ araconoka kũgũra rĩa kanitha rĩ riki. Ũgakanja ngiri ĩno nĩ ya iria rĩa kanitha, ĩno nĩ ya rĩa gwaku. Kĩu ti kĩrathimo? Bwana asifiwe sana. Mũtikuga ameni? Hagoka mũndũ ndarĩ angũrĩra macani. Macani maya rĩ, mũtungatĩri, tondũ ndaragũrĩte ira, agaconoka, akona rĩu ndagũrĩra kanitha rĩ, na ndirĩ ndamũgũrĩra tũmacani rĩ, ekuga atĩa? Kengũre macani maita maigana? Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra ũrĩa Paulo arerire kanitha wa Roma, marĩ moru, marĩ mega, makarehe kĩrathimo. Ũguo wĩ hau ũrĩ, wĩigue wĩ ndungata ya Ngai, na ndũgetĩkĩre kũmiciucwo meciria maku nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre gũthũkĩrio mũtũrĩre waku nĩ mũndũ, tondũ wĩ ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Na matua marĩa tũgũtua nĩ makũgatha Jehova tũrĩ ndungata cia Ngai, tondũ ithuothe twĩ ndungata cia Ngai. Ta reke ngwĩre, nĩ wona ona arimũ acio moima haha Sunday school, mũngĩrega na ciana cianyu mangĩkorwo na stress, ona mekwambia ka tũtararutana wega, ka twekire ciana atĩa. Bwana asifiwe sana. Tondũ gũtirĩ ndungata nyinyi na ndungata nene, na gũtirĩ ndungata ĩtarabatara ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mũndũ ũrĩa ũngĩ, na ndũkaneiganie rĩrĩa ũgũtũra. Bwana asifiwe sana. Inyuothe ũmũthĩ mwĩ ndungata cia Ngai, na wĩigue wĩ ndungata ya Ngai, na wĩigue no ũrute wĩra o wothe ũrĩa Ngai agwathĩte ũrute, na no ũkinye makinya o mothe marĩa Ngai angĩathana ũkinye. No ũrute wĩra o wothe ũrĩa ũngĩrwo ũrute, nĩ tondũ nĩ wamũrĩtwo na ũgatuo ndungata ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrĩega ndungata cia Jehova? Eh, mũtingĩetĩkia tarĩ na kĩnyũrũri. Mũngĩetĩkia wega. Mũrĩega ndungata cia Jehova? Bwana asifiwe sana. Uga ĩ niĩ ndĩ ndungata ya Ngai na nĩ ngũtungata Ngai, tondũ wataranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ o na gũtirĩ mũndũ ũcagũrĩtwo. Atĩ ta kĩgathei Jehova inyuothe ndungata cia Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kũrĩ andũ marũgamaga itindo-inĩ itiganĩte, na nĩ kũrĩ andũ matindaga maikarĩte thĩ itindo-inĩ itiganĩte. No ta reke ngwĩre, mũndũ wa gũtinda aikarĩte thĩ na mũndũ wa gũtinda arũgamĩte gũtirĩ ũtarabatarania ũtarabatarania harĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arokũhingũra maitho maku na akũhingũre meciria maku ũmenye wĩ ndungata ya Ngai. Na ũndũ wothe wĩkaga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndũkaneke nĩgetha wendwo nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie. Wĩra wothe ũrutaga ndũkanarute nĩgetha ũtĩĩwo. Ruta wĩra ũcio ũkĩmenyaga oo nĩ gũtuo nduĩtwo ndungata ya Ngai nĩ mwene wĩra. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Inyuĩ a kũrũgamaga thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova ũtukũ, inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo, nĩ inyuĩ mũthurĩtwo, na nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo maũndũ manene nĩ tondũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ira tũrarĩ na igongona kũrĩa Nanyuki, na arĩa othe mũrahotire kuohoka Ngai amũrathime. Ona arĩa mũtanoka Ngai amũrathime, nĩ njũĩ no mũratũhoyagĩra. Bwana asifiwe sana. An, ona arĩa mũragire tigiti, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twacoka Nanyuki kwamũra Pastor Ruth rĩngĩ nĩ tũkamũrĩhĩra. Te amen. Kakĩracokerwo. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ũbatiĩ gũkĩra. Ti maũndũ mothe moigagwo amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ o wĩra ũngĩ Ngai egũtwĩhokera na nyuki. Na kũrĩ o wĩra ũngĩ Ngai egũtwĩhokera itũũra rĩrĩkũ. No tũrĩthiĩ. Mwathani arogocwo. Kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya kana ũtukũ, wĩ ndungata ya Ngai. Gũtua matua ma kuma kũrĩa umire nĩgetha ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩ ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũgathe Ngai ũtarĩ na guoya. Nĩ ihinda rĩaku ũtungate Ngai ũtarĩ na guoya. Tondũ ihinda nĩ ikinyu rĩa ndungata cia Ngai ciambarario na igitĩrwo na imenyererwo mũno. Nĩũĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ mecirie ũtungata ũrĩ o haha kĩgongona-inĩ. Ũtungata ũrĩ moko-inĩ manyu. Ũtungata ũrĩ harĩa ũrĩ. Wĩra ũcio ũraruta nĩ ũtungata. No ũrute na ngoro theru na meciria kĩ? Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie wĩ ndungata ya Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kerĩ atĩ arai hĩ mũcierekerie na handũ harĩa haamũre. We Jehova-rĩ, mũkĩmũgathe. Bwana asifiwe sana. Ta rora rũhĩ rwaku. Haleluya. Ndũgacoke kũrutĩra rũhĩ rũu rwaku ũira. Atĩ niĩ nyitaga mbeca ciakwa ikahurunjũka, ndirĩ kĩndũ hotaga gũcokanĩrĩria, nyonaga mbeca iria nyitĩte na moko maya ingĩkwĩra ndũngĩtĩkia. Ndũĩ nĩguo ũira ũrĩa tũrehagĩrwo haha wabici? Niĩ ndimenyaga kũrĩa mbeca ithia. Ara rũhĩ ũrwambararia handũ harĩa we ũtuĩte nĩ hamũre, wĩre Ngai nĩ ngwenda indo ciakwa itige gũcoka kũhurunjũka. Nĩ ngwenda ũtonga wakwa ũtige gũcoka kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arai hĩ cianyu mũcierekeirie handũ harĩa na handũ harĩa hamũre. Na mwacierekeria handũ harĩa hamũre, ũndũ ũrĩa ũkwĩrirĩria nĩ ũkũwona. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ kĩgongona gĩkĩ gĩkoragwo namo gũtarĩ andũ mangĩmona. Wĩtĩkie ũguo na ũnyite ũguo. Nderirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa mũno. Ĩ andũ aya aku ndũkĩmarathimaga mũno, matigũgĩrathimĩka magũkĩre. Bwana asifiwe sana. Oh. Ngĩmenya nĩkĩo roho wa kĩũnũhu ũrekagĩrĩrio kĩgongona-inĩ. Ngai ndakanareke njage kũrathima hĩ cianyu. Na gũtirĩ hĩndĩ mũkangĩra ona mũngĩthiĩ na ndege. Nĩ ũĩ nĩkĩ? Si mimi ni baba yenu. Ka kwĩ mwana ũkĩraga mũciari. No rĩrĩ, hinya wa ciana nĩ ũrekererio, ũtonga wa ciana nĩ wohorwo na ũrekererio. Mwathani arogocwo. Kĩrathimo gĩa ciana nĩ kĩrekererio. Nyũmba ĩno ya Ngai nĩ harĩ na kĩenyũ gĩaku. Handũ haha hamũre nĩ harĩ na ũndũ waku. Nĩwe ũtarĩ ũraũtaũkwo na nĩwe ũtarĩ ũraũmenya. Ũmenye githĩ haha tiho handũ harĩa hamũre. Ĩĩ, oo, ũtonga wakwa wĩ haha, hinya wakwa wĩ haha, kũhonio gwakwa kwĩ haha, kuohorwo gwakwa kwĩ haha. Na nĩ ũtambũrũkie rũhĩ rwa By the way, no ũtambũrũkie rũhĩ wĩkĩrĩrwo, na nĩ harĩ gũtambũrũkia rũhĩ wenyũre. We ũkwenda kĩ? Eh? Arĩa mekwenda kwenyũra, tondũ ndũĩ maũndũ mothe nĩ mega. Ingiuga rathimwoi nĩ Jehova na moko manyu marathimwo nĩ mekũrathimwo. Nĩ harĩ gũtambũrũkia rũhĩ wĩyenyũrĩre, na nĩ harĩ gũtambũrũkia rũhĩ wĩkĩrĩ wĩkĩrĩrwo, na ciothe no irathi. We ũkwenda kĩ? Eh? Kaya mwathani magũa kĩgeranio hĩndĩ ciothe. Ũkwenda kĩ? Eh? Okay, bas. Mwathani arogocwo. Nĩ mũranyita wega ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai? Eh? Nĩ nĩ ndĩmwendete na ndingĩmũhitha ndundu. Nĩ harĩ gũtambũrũkia rũhĩ wĩkĩrĩrwo ũrorathimwo nĩ Jehova. Na kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene. Na nĩ harĩ gũtambũrũkia rũhĩ wĩyenyũrĩre. Ũkwenda kĩ? Arĩa mekwenda kwĩyenyũrĩra moko igũrũ. Rũgamai. Arĩa mekwenda kwĩyenyũrĩra. Aya marenda kwĩyenyũrĩra mandunye kanitha tũkũmaingata mũthenya barigici. Arĩa mekwenda kwĩyenyũrĩra rũgamai. Bwana asifiwe sana. Mana nĩ athuri atheri aya ndingĩtoria mbara. Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Acio nĩo mekwenda kwĩyenyũrĩra, acio nĩo mahĩtũka kĩgerio. Kamwagwa kĩgerio mũrĩ aingĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ngũhĩtũka gĩkĩ kĩngĩ. Mũgĩkũyũ oigaga mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩka atĩa. Ĩ mũndũ wa kwĩmathĩra nĩ ebanga. Haleluya. Tigai kwenda kwenyũrĩrwo irathimo, mwĩyenyũrĩrei. Na mũkinye harĩa hagĩrĩire, harĩa hamũre, mũndũ eyenyũrĩre kĩrathimo gĩake. Na nĩ gĩgũka moko-inĩ maku. Ona kĩu gĩa gwĩkĩrĩrwo moko no kĩrathimo. Na nĩ gĩgũkinyanĩra. No gĩkĩ gĩa kũgiginyana wĩyenyũrĩre nĩkĩo gĩa na nĩ ũkũhota gũkĩmenyerera mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ngai witũ arotũteithia. Ĩtĩkĩra gũtambũrũkia guoko gwaku wĩyenyũrĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Wĩyenyũrĩre ũtugi wa Ngai. Wĩyenyũrĩre ũgima mwega wa mwĩrĩ handũ harĩa hamũre. Wĩyamũrĩre. Bwana asifiwe sana. Hau ũrũgamĩte hau wĩyamũrĩire, wĩyenyũrĩre kĩrĩa ũbatarĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tatambũrũkia rũhĩ rwaku na ũrũrore wega, wĩre Jehova Ngai, ndara rũhĩ ndĩ handũ harĩa hamũre, ndara hĩ ciakwa ndĩ handũ harĩa hamũre, ndagũthaitha ũndeithie na ũhotithie kũhota kwĩyenyũrĩra kĩrathimo gĩkĩ. Nĩ ndathimĩtwo o kũigana, nĩ njathĩrĩirio irathimo o kũigana, no nĩ ihinda rĩakwa rĩu rĩa kwĩyenyũrĩra. Nĩ ihinda rĩakwa rĩa kwĩyenyũrĩra kĩrathimo. Rũhĩ rũrũ rwakwa, hĩ ici ciakwa, Ndacierekeria handũ harĩa haamũre, ngĩkũgatha we Ngai wakwa, na ũhotithie kwĩyenyũrĩra, ũhotithie gwĩkuĩra kĩrathimo gĩaku we Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, ndatambũrũkia hĩ ciakwa na kũrĩ we, njerekeirie handũ haku harĩa haamũre, no ndakũhoya ũndeithie, ngĩkũgatha na ngĩkũgathĩrĩria, ũreke ndĩyenyũrĩre kĩrathimo, njehererie roho wa guoya, ndĩtaũkwo na ndĩmenye atĩ nĩ niĩ ndũgamĩte handũ harĩa haamũre, na ti kũringĩrĩrio ningĩrĩirio nĩ mũndũ. Ũguo nĩ ngwenyũra kĩrĩa kĩrenyũrwo ho, nĩ ngwenyũra mũgate ũyũ wa muoyo, nĩ ngwenyũra mũgate ũyũ wa ũtonga, nĩ ngwĩyenyũrĩra kĩrathimo gĩtarathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndeithia, rũrũ rũhĩ rwakwa rwanahurunja, rwanaharagania, rwanaremwo nĩ gũcokanĩrĩria, moko maya makwa manaremwo nĩ gũcokanĩrĩria, no rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtahĩria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩyoera, tondũ ndĩ handũ harĩa haamũre Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgatha nĩ tondũ waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũgambo waku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkũgatha Jehova, tondũ nĩ niĩ ũtuĩte ndungata yaku. Nĩ niĩ ũthurĩte ũkandehe handũ harĩa haamũre. Na nĩ ndatua matua ma kwĩyoera kĩrathimo na hĩ ciakwa, tondũ we nĩwe Ngai, na tondũ nĩ ũrekereirie kĩrathimo gĩaku, na niĩ nĩ ndarekereria moko makwa handũ harĩa haamũre, na ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na niĩ, ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na niĩ, nĩ ndetahĩria, nĩ ndeyũnyũrĩra kĩrathimo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ndeyenyũrĩra kĩrathimo gĩa kuohorwo, nĩ ndeyenyũrĩra ngĩkũgathaga we Ngai wa igũrũ kĩrathimo gĩa ũtugi waku, nĩ ndeyenyũrĩra kĩrathimo kĩa wĩra wa moko makwa, tondũ ndĩ handũ harĩa haamũre, na tondũ nĩ wandua ndungata yaku, nĩ ndeyenyũrĩra ũtungata wa gũgũtĩithia na gũkũgocithia, we Ngai ũtũũraga muoyo. Maya moko ndambũrũkĩtie ndĩ handũ harĩa haamũre, nĩ ndeyenyũrĩra ũgitĩri, ndaregana na ikuũ ciothe, ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, ndaregana na roho wothe wa kuohio njĩra-inĩ, ndeyenyũrĩra ũgitĩri tondũ ndĩ handũ harĩa haamũre, ndeyenyũrĩra ũteithio waku tondũ ndĩ handũ harĩa haamũre, ndeyenyũrĩra ũgima wa mwĩrĩ na moko makwa maya ndambũrũkĩtie ndĩ handũ harĩa haamũre, nĩ ndeiyũkĩria irathimo iria itathiraga, nĩ ndeiyũkĩria ũtonga mũnene tondũ ndĩ handũ harĩa haamũre, nĩ ndeiyũkĩria ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ ndeiyũkĩria gwaga gũgwĩtigĩra mũno Ngai na kwaga gwĩtigĩra mĩhianano. Ndigwĩtigĩra mĩhianano, ndeiyũkĩria ũcamba waku we Jesu njamba ĩrĩ ũrũme, ndeiyũkĩria ũrũme waku we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndeiyũkĩria ũnene waku, ndeiyũkĩria ũnene waku, we wombire igũrũ na thĩ, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai. Werekeria kĩrathimo gĩkĩ handũ harĩa hamũre. Biacara ciakwa itiĩhingwo, wĩra wakwa ndwĩhotoma, wĩra wakwa ndwĩthira, biacara yakwa ndĩthira. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai, nĩ ndakũgoca mũno we Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩ icio cianyu Ngai arociririkana. Hĩ icio cianyu mwerekeirie handũ harĩa hamũre, Jehova Ngai aromũrathima. Mũrogĩa na ũũgĩ wa gwĩtahĩrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Mũrogĩa na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kwĩyoera o kĩrĩa mũndũ arenda. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai. Haleluya. Kĩrathimo nĩ gĩkonfamagwo nĩ igũrũ. Atĩ nĩ gĩkaga atĩa? Kĩrathimo nĩ gĩkonfamagwo nĩ igũrũ. Ndĩrenda ũrũgame na magũrũ maku. Kũnja Bibilia ĩyo yaku wega na ndũkahumbĩre hau Thaburi 134. Ũmĩige hau ũrũgame na magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo nĩ gĩkonfamagwo nĩ igũrũ. Kĩrathimo kĩa Ngai angĩkũrathima nakĩo nĩ gĩkonfamagĩrwo matu-inĩ. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa raini ya gatatũ, Jehova arokũrathima e Sayuni. Mũtikuga ameni. Jehova aromũrathima e Sayuni, o we ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ũyũ Ngai wombire thĩ ĩno, ũyũ Ngai wombire tĩri ũyũ, tĩri ũyũ ũromwĩtĩkĩra andũ a Ngai. Ũtonga wa tĩri ũrogĩa moko-inĩ manyu. Ũtonga wa mĩgũnda ũrogĩa moko-inĩ manyu. Ũtonga wa nyũmba njake irogĩa moko-inĩ manyu. Mũciake na mũcirĩkie. Jehova aromũrathima e Sayuni. Ngai ũyũ aro confirm kĩrathimo gĩake. Ngai ũyũ arorathima ũtugi wake na confirm ũtugi wake ũgĩkinyĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai ũroreka ũtugi ũyũ ũkinyĩrĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũrorathima kĩgongona gĩkĩ wĩ Sayuni. Ũrondathima wĩ Sayuni. Ũndathime na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũndathime na ũgitĩri waku Ngai, hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa, na ciana ciakwa cia kĩroho, na confirm kĩrathimo gĩkĩ wĩ Sayuni. Ndambararia moko makwa ndoiga wĩ Ngai, ndathimĩra ũgitĩri wĩ Sayuni, ndathimĩra ũtorania wĩ Sayuni, ndathimĩra ũtonga mũnene wĩ Sayuni, ndathimĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩ Sayuni, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩwe ũgũtumũra kanua gaku, nĩwe ũĩ kĩrĩa Ngai arenda, ũrenda Ngai akũrathimĩre Sayuni, tondũ nĩ wega ũgwete nĩgetha Jehova confirm kĩrathimo gĩkĩ, tondũ Jehova arokũrathima Sayuni, o we ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ngai ũrondathima, Ngai ũrondirikana ũrĩ Sayuni, Ngai ũrondathima na ũgima mwega wa mwĩrĩ, Ngai ũrondathima na riri waku, Ngai ũrondathima na ũgitĩri waku, Ngai ũro confirm kĩrathimo gĩkĩ wĩ Sayuni, wĩ Sayuni ũrorathima, ũro confirm kĩrathimo gĩkĩ Ngai, ũrorekereria kĩrathimo gĩkĩ wĩ Sayuni. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wĩrirĩirie kũrathimirwo nĩ Jehova arĩ Sayuni. Nĩ biacara yaku, mĩgwete na ndũgetigĩre, no mĩhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga na moko maku, Jehova nĩ ararekereria kĩrathimo gĩake e Sayuni. Nĩ mwaka ũratua gwaka ũkaga kũrĩka no kaga kũgĩa na breakthrough mwako-inĩ ũcio ũgwete. Jehova nĩ ararekereria kĩrathimo gĩake e Sayuni. Ngai nĩ ekũrathima moko maya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wĩrirĩirie, Jehova nĩ egũkũrathimĩra ũhonio e Sayuni. Jehova arorekereria hinya wa gũkũhonia arĩ Sayuni. Mwĩrĩ ũcio waku ũguo ũranyarirwo nĩ ndaimono na mĩrimũ na mathĩna maingĩ matiganĩte, Jehova arokũrathimĩra ũhonio e Sayuni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova arokũrathimĩra ũgima wa mwĩrĩ e Sayuni. Jehova arokũrathimĩra iheo iria wĩriragĩria e Sayuni. Jehova arokwerũhĩria hinya wa ũtungata e Sayuni, na akũrathimĩre ũtungata waku e Sayuni, tondũ ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ũyũ mũrathimani nĩ ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ũyũ mũrathimani nĩ ũrĩa mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti, na gĩtĩ gĩake kĩrĩ Sayuni. Ambararia hĩ ciaku na igũrũ cierekeirie handũ harĩa haamũre, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Jehova kĩroiga. Ũgathe Jehova Ngai ũyũ, na nĩ egũkũrathima e Sayuni. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, na rĩkorwo wagĩa na roho wa gũkũũrana wa mahinda na mathaa, na rĩkorwo wagĩa na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai, ihinda-inĩ o ta rĩrĩ no ũkarĩririkana. Kũrĩ andũ irathimo ciao ciarekererio na magarũrĩrwo mũtũrĩre tondũ nĩ metĩkia kuma ũriku-inĩ wa ngoro ciao. Kũrĩ andũ merũhĩrio hinya, kũrĩ andũ kĩrathimo kĩao kĩa confirmĩrwo Sayuni, na mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia kuma ũmũthĩ. Mũikarĩre waku nĩ ũgũcenjia kuma ũmũthĩ. Mũikarĩre waku nĩ wagarũrwo tondũ kĩrathimo gĩaku nĩ gĩa confirmĩrwo Sayuni. Nĩ thengio Ngai nĩ kũrekereria hinya ũyũ, nĩ thengio Ngai nĩ kũrekereria ũhoti ũyũ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũrekereria wega ũyũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩhokera kĩgongona ũtugi wakĩo, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ũtungata. Irathimo na ũtugi cia ũtungata reke ikonfirmĩrwo Sayuni nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova arokũrathima arĩ Sayuni. Ngai ũyũ mũmbi wa igũrũ na thĩ arotũma thĩ ĩno ĩgwĩtĩkĩre. Andũ aingĩ manageria kũgũra mĩgũnda ĩkarema kũgũrĩka, manageria gwaka ploti-inĩ ciao gũkarema. Ngai nĩ a confirm irathimo ici, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra, ũndũ ũcio nĩ ũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka maitho-inĩ manyu, ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka o mũkĩyonagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũnyitithania na ũtonga wa tĩri, tĩri ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo twĩtĩkĩre na ndũgatũrume thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wanyu. Ndahoera andũ othe arwaru, andũ othe arwaru mambararie moko mao na igũrũ. Ndaria kĩrathimo mwĩhokere mwĩhokeirwo kũhonio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndarekereria hinya wa kũhonania na ndoigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wanyu, ndaregana na wonje ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ wanyu nĩ Caitani. Ndaria ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũgima ũyũ mwega wa mwĩrĩ ũrekererio kuma Sayuni, ũrekererio kuma gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Jehova mũrathime arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũtheru, Jehova mũrathime arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu, arekererie hinya wa ũhonio wake. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa kũhonerio ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya wa kũhoneria mũthuri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mũtumia ũyũ honio na ũhonerie andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ arathima ũndũ ũyũ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa Sayuni, na nĩ arekereria ũndũ ũyũ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa Sayuni. Ndoiga inyuothe mũrĩ ohore na mũrĩ aririkane kũringana na mũndũ na ibataro rĩake. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ wonekane, hinya wa Ngai witũ nĩ wonekane, ũtugi wa Ngai witũ nĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengiũ Ngai, we nĩwe warekereria hinya wa kũhonania, nĩwe warekereria hinya wa kuohorana. Ũrĩa ũgwĩtĩkia nĩ ahonio, ũrĩa ũgwĩtĩkia na ũrĩa ũkũigua nĩ ahonio, ũrĩa ũgwĩtĩkĩra kũrathimĩrwo kĩrathimo gĩkĩ nĩ Jehova arĩ Sayuni nĩ amũkĩrĩte hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai. Thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ kũrĩ macenjerio mũikarĩre na mũtũrĩre, na ũndũ ũyũ wa confirmĩrwo Sayuni. Jehova rathima andũ aku o toguo waria na woiga na mũgambo mũnene ngĩiguagĩra na matũ makwa. Ti itherũ wĩ Ngai, kũrĩ andũ wacenjeria mũtũrĩre. Nĩ thengio nĩ kũnjenjeria mũtũrĩre, nĩ thengio nĩ gũcenjeria kĩgongona mũtũrĩre, nĩ thengio nĩ gũcenjeria andũ aku mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Hĩ ici twambararĩtie na kũrĩ we, twambararĩtie twĩ harĩa haku haamũre. Arĩa mambararĩtie moko mao nĩ ũramona, nĩ hĩ ciao mambararĩtie, na twambararĩtie twĩ harĩa haku haamũre. Tũragwĩta Ngai witũ, tũroiga wĩ Ngai, tũkonfamĩre maũndũ maitũ, no tũrathime wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru gĩa Sayuni. Twambararia hĩ citũ na kũrĩ we Jehova, twambararia moko maitũ na kũrĩ we. Indo citũ iria twĩ nacio makũmbĩ-inĩ maitũ itigũthinĩkanio nĩ ndaimono, itigũthecwo nĩ memenyi, itikũrĩo nĩ mboca. We wĩ Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ Ngai. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũcenjerie mũtũrĩre ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, tũcenjerie mũtũrĩre ũyũ mwene ũhoti, tũcenjerie mũikarĩre ũyũ Ngai mwene thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. We wĩ Ngai wacenjia mũtũrĩre wa andũ aku. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna igongona wĩrirĩirie kũruta, ũka ũrĩrute itanahinga chapter ĩyo. Igongona o rĩothe ũngĩrirĩria kũruta, ũngĩrirĩria gũtũma thimũ-inĩ ũtũme, ũngĩrirĩria gũtũma paybill namba-inĩ ũtũme, igongona o rĩothe ũngĩrirĩria kũruta rĩa ũndũ o wothe, ũka ũrĩrute na ndũkaigue wĩna thĩna. Jehova Ngai aro confirm igongona rĩrĩ. Jehova Ngai aro confirm ũndũ ũyũ e gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa Sayuni. Na tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩgocithie na andũ aya. Hĩ ici Mwathani nĩ cioka kĩgongona-inĩ gĩaku harĩa haamũre, na hĩ ici nĩ ciambarario iroretio na kũrĩ we. Na tondũ wĩtagwo Ngai, we wombire igũrũ na thĩ, nĩ thengio nĩ kũrathima andũ aku, nĩ thengio nĩ kũririkana andũ aku, nĩ thengio nĩ kũrekereria andũ aku gũkorwo me handũ harĩa haamũre. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa thayũ waku. Magongona marĩa andũ aya mangĩruta, Jehova Ngai marathimĩre mo. O mũndũ nĩ arathimĩrwo kũringana na ũrĩa erirĩirie. Mũndũ nĩ amũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai kũringana na ũrĩa erirĩirie. Mũndũ nĩ arathimĩrwo ũndũ ũrĩa erirĩirie. Biacara ĩrĩa wĩrirĩirie Ngai arokũrathimĩra. Na arakũrathima e hake harĩa hatheru, e kũrĩa Sayuni. Thĩ ĩno ĩrogwĩtĩkĩra. Kĩrathimo gĩa thĩ ĩno kĩrogwĩtĩkĩra. Ũtugi wa thĩ ĩno ũrogwĩtĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aroetĩkĩra magongona mothe manyu. Ngai arotĩkĩra maruta mothe manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũririkana. Nyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, ona ũnyite igongona o rĩothe ũngĩenda kũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũmĩnyite na guoko kwa ũrĩo. Ĩyo sadaka, kĩu gĩcunjĩ gĩa ikũmi, tũgũgĩtua igongona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha Jehova atũrathime e itũũra rĩake rĩrĩa itheru, atũrathime e kũrĩa gwake Sayuni, aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, moko-inĩ maitũ nĩtũnyitĩte magongona ma kũruta na njĩra ya ruo na njĩra ya kwĩyendera. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti. Ndakũgooca we Ngai wa igũrũ. Nyambararĩtie hĩ ciakwa ndĩ harĩa haku haamũre. We Jehova ngĩkũgatha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ harĩa haku haamũre, Jehova ũrotũrathima. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa icunjĩ cia ikũmi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩhothi ya kwĩyendera, na magongona marĩa mothe andũ aya manyitĩte na moko. Na tondũ wĩ harĩa haku haamũre, tũrathimĩre maruta maya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathimĩre mahanda maya maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twambararia mahanda maitũ na kũrĩ we. Twambararia magongona maitũ na kũrĩ we, marĩa tũrutĩte na marĩa tũkũruta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge. Rehe indo ciaku ũkiugaga, Jehova ndĩ harĩa haku haamũre. Ndĩraruta wĩra waku ndĩ harĩa haku haamũre. Ndaruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ndĩ harĩa haku haamũre. Ndaruta sadaka yakwa ndĩ harĩa haku haamũre. Ndaruta kĩrĩa ũndathimĩte nakĩo, gĩ kĩnene kana gĩ kĩnyinyi, ndĩ harĩa haku haamũre. Ngai ndirikana, ndatambũrũkia moko makwa maruta-inĩ na ngĩkũgooca ndĩ harĩa haku haamũre. Na tondũ wĩtagwo Ngai, ndirikana na ũnjiguĩrĩre tha. Ndirikanĩra rũciaro rwakwa, ndirikanĩra anake akwa, ndirikanĩra airĩtu akwa, ndirikana niĩ mwene ndĩ harĩa haku haamũre, ngĩkũgooca nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha o na nĩ ũrĩ hinya. Magongona mothe mũkũruta mwĩ harĩa haamũre ha Jehova, Ngai aroetĩkĩra magongona manyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mararuta thimũ-inĩ, Jehova aroetĩkĩra magongona manyu. Arĩa mararuta paybill namba-inĩ, Jehova aroetĩkĩra magongona manyu mwĩ harĩa haamũre he Jehova. Harĩa arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, Jehova Ngai aromũririkana na amũtoranĩrie tondũ mwĩ harĩa haamũre, nĩ tondũ nĩ tũnyitithanĩtie wĩra ũyũ na inyuĩ kũu mĩtambo-inĩ. Na Ngai ũyũ amũririkane na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Rũgamai na igũrũ. Nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ gĩa ũthamaki, tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu, na akiuga ndũrĩrĩ itonye mũciĩ. Nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa otire hinya wa thĩ, na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa inene. Ndũrĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo, nakĩo nĩ gĩtheru, no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani muse thĩinĩ wao Jesu mbere wakũnjũrĩrwo hema njerũ Gabo igũrũ rĩao nĩ Jehova tondũ agakenera wĩra wa mwana wake karĩa rumateo wa Saitani nĩ Ngai waheire mwana wake nguo ya gĩathĩ-inĩ ya ũthamaki tondũ nĩethurĩire nĩguo athambie Jakubu na akiuga ndũrĩrĩ tonye mũciĩ nĩaturĩirio maru nĩ araika hĩndĩ ĩrĩa ahotire hinya wa thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ na arĩa me iria-inĩ rĩrĩa na inene ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ya Jehova na rwa Gatũrũme makainĩrwo me hamwe na arĩa methambĩte na mathani nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na cia atũmwo na ciana cia roho megoce na mwathani muse thĩinĩ wa Jesu mbere ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga rĩna muoyo nakĩo nĩ gĩtheru no nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma ciothe. Thank you Lord. Ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja nĩ ihinda rĩa gũkonfirmĩrwo kĩrathimo gĩa ciana ciaku nĩ Jehova e kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni. Nĩ ihinda rĩa kũrathimĩrwo wĩra wa moko maku nĩ Jehova e kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, e kũu gwake Sayuni. Na Jehova ũyũ nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Ambararia rũhĩ rwaku hĩ ciaku na igũrũ uge nginya kĩrathimo gĩa ciana ciakwa nĩ ndamũkĩra, nĩ ndamũkĩra kĩrathimo gĩa ciana ciakwa, nĩ ndamũkĩra kuohorwo gwa ciana ciakwa, nĩ ndamũkĩra kuohorwo kwa anake akwa, nĩ ndamũkĩra kuohorwo kwa airĩtu akwa, ona biacara ciao nĩ ndamohorithĩria, mawĩra mao nĩ ndamohorithĩria, gĩthomo kĩao nĩ ndamohorithĩria, na tondũ ndĩ harĩa hamũre ha Jehova nĩ njũĩ wĩ Ngai ũiguaga na ũgeka maũndũ manene, nĩ ndagwĩtĩkĩria ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndetĩkĩria ciana ciakwa Ngai, nĩ ndetĩkĩria rũciaro rwa nda yakwa Ngai, nĩ ndetĩkĩria ciana cia mũthirimo wakwa Ngai, tondũ we nĩwe Ngai. Na toguo woiga twarehe tũcierekeirie handũ harĩa hamũre, tũkũgathe na tũkwambararie. Nĩ twanĩrĩra mũno na tuoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wa rũciaro rwitũ. Nĩ twanĩrĩra mũno na tuoiga wĩ Ngai nĩ tondũ wa ciana citũ. Nĩ twanĩrĩra mũno twĩ harĩa haku hamũre na tuoiga we nĩwe Ngai witũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twĩ haha haku hamũre Jehova rĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we Ngai ũtũũraga tene na tene, Ngai ũtatukanagio na ngai cia thĩ, Ngai tũgocaga na akagoceka, Ngai tũhoyaga na agacokia mahoya, Ngai twambararagia akambararĩka. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia twĩ harĩa hake hamũre. Ngai ũhonanagia tũkĩyonagĩra, Ngai wohoranaga tũkĩyonagĩra, Ngai ũgitagĩra andũ ake tũkĩyonagĩra, Ngai ũrekagĩrĩria hinya wake tũkĩyonagĩra. Na tondũ wĩ Sayuni harĩa haku hamũre, confirm hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rekereria hinya waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova aromũrathima e harĩa hake hamũre. Jehova arorekereria hinya wa irathimo ciake arĩ harĩa hake hamũre. Ngai arokũririkana ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Ngai arokũririkana nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngai arotũtigithũkania na mwĩtĩo wa thĩ. Ngai arotuohorithania na maũndũ mothe ma ũru. Ngai arotũtigithũkania na igongona iria ituohaga. Igongona ciothe ituohaga tũgacitua Ngai. Ngai ũrotũtigithũkania nacio. Jehova twĩ harĩa haku hamũre, harĩa tũĩ ũtatũ mũtheru nĩ ũkoragwo ho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twananyarirwo nĩ igongona na ikarĩa indo citũ, igacinina na igatuoha meciria. Twanohwo nĩ maroho ma diviners, nĩ tweyohorithania namo, twetigithũkania na agwo othe na aragũri othe, twetigithũkania na arogi a kĩroho, tweyohithania na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia. Na tondũ wĩ Sayuni harĩa haku hamũre, nĩ twakwambararia we wombire thĩ na igũrũ. Nĩ twakũnenehia we wombire thĩ na igũrũ. Nĩ twagũtũgĩria mũno we wombire thĩ na igũrũ. We wombire gũkũ tũrĩ na ũkĩũmba matu-inĩ kũu ũrĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe Ngai witũ. Arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ na arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri ma Amerika, bũrũri wa UK na mabũrũri marĩa mangĩ, ona Saudi Arabia na Qatar na mabũrũri marĩa mangĩ, ona Berlin na Dubai na kũrĩa kũngĩ guothe, we nĩwe twainamĩrĩra na tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai, tuoiga wĩ Ngai. Na tondũ wĩ Sayuni harĩa haku hamũre, tuoiga na ithuĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia. Haha haku hamũre, ndũkwambararĩrio ho nĩ arĩa marĩ ihingo-inĩ cia arũme kwa arũme. Haha haku hamũre, ndũkwambararĩrio ho nĩ ahoi mĩhianano. Haha haku hamũre, ndũkwambararĩrio ho nĩ ago na aragũri. Nĩ ithuĩ tũgũkwambararia, nĩ ithuĩ tũgũkũnenehia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twetie ũgitĩri twĩ haha haku hamũre, tũririkane Ngai kĩgongona kĩa ma. Na ndĩ haha haku hamũre, ndaririkana ndungata ciothe arĩa matungataga kĩgongona gĩa Theophilus, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũrĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona arĩa matuĩkĩte itugĩ citũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ, arĩa matuĩkĩte itugĩ cia wĩra waku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ na indo ciao. Jehova, twĩ harĩa haku hamũre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Confirm kĩrathimo gĩkĩ wĩ kũu gwaku Sayuni, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ harĩa haku hamũre Ngai, ririkana andũ othe Arĩa Ngai kĩgongona kĩama njitĩrĩirie maguta na moko maya makwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na ndĩ haha haku hamũre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Gĩthũrai 44, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Naikuru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Njatha-inĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Nanyuki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa makanitha mothe ma Theophilus. Ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wao, ngĩkwĩra kũrĩa ũratungatwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus gũkũ Kenya na mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa our mom Reverend Rachel, arĩ we maitũ wa kĩgongona. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake, ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩake, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩake. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria ciothe irutungataga rungu witũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy ũrĩa ũnyitĩrĩire kĩgongona gĩkĩ, mũhe ũgĩ na ũmenyo, na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũciaro rwa nda yake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake akiumagara na akĩhũndũka. Mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Irũngũ na arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndungata na ngombo cia wĩra waku, marĩithagie mũthenya na ũtukũ, mamenyagĩrĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Peter, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Arĩa othe matungataga na ngoro theru na meciria matheru, ndĩ harĩa haku hamũre, ndarekereria hinya wa matu-inĩ, ndarekereria ũtorania wa matu-inĩ, ndarekereria ũũgĩ wa matu-inĩ, ũmenyo wa matu-inĩ nĩguo ndarekereria. Ndĩ harĩa haku hamũre, Jehova Ngai, ndambararia rũhĩ rwaku, ndakũgooca na ndoiga wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, twakũgooca we Jehova tuoiga wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe bũrũri-inĩ witũ wĩ Ngai, makanitha-inĩ maitũ wĩ Ngai, wĩra-inĩ ũyũ ũtũhete wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Tweiga harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ. Mũndũ wothe ũingĩrire na mũrango ũrĩa, ndatheria meciria make na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria mwĩrĩ wake na thakame theru ya gatũrũme. Matigire maũndũ mao maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo ndĩ harĩa haku hamũre, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa andũ aya ndĩ harĩa haku hamũre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndĩ harĩa haku hamũre, ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndagwĩtĩria ũtorania mwerũ. Ngai arogũcenjeria mũtũrĩre, Ngai arogũcenjeria mũikarĩre, Ngai ũyũ arokũririkana. Amũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai gĩkonfamĩirwo igũrũ nĩ Ngai, kĩrekereirio nĩ hinya wa Ngai. Igũrũ rĩgatha thĩ, nayo thĩ nĩgetha ĩgũcarie na ĩkũnyitũkie. Ndakũrathimĩra indo ciaku iria wĩ nacio, na kĩrĩa ũtarĩ Ngai akwĩhokere, kĩrĩa ũtarĩ nakĩo Ngai akwĩhokere, kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai akũhe, ũndũ ũrĩa ũrahoya Ngai akũhingĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na mbara ciothe iria ikumaga na thutha, ndacikinyia mũthia, ndakinyia mbara ciaku mũthia, ndakinyia mbara ciaku mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagwĩtĩria ũtorania mwerũ, ndagwĩtĩria ũtorania mwerũ. Ngai garũrĩra andũ aya mũikarĩre na mũtũrĩre, macenjerie muonere wa maũndũ, macenjerie mũikarĩre, macenjerie mũtũrĩre, mahũthĩrie ũtungata nĩgetha hinya waku wonekane. Ona wĩra ũcio wa Saturday wĩ moko-inĩ maku, ona gũgĩthio worship experience andũ arĩa megũthiĩ me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wega waku reke ũigane andũ aku, kiugo gĩaku reke kĩigane andũ aku. Twĩ haha haku hamũre, ti nĩgetha tũtĩĩwo nĩ andũ, ti nĩgetha twethe ngumo kũrĩ andũ, no twĩ haha tũkĩinamĩrĩria mothiũ maitũ tũkiuga wĩ Ngai, na tũgĩkwĩra tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni. We nĩwe tũkwambararia mũrĩithi ũrĩ tha, we nĩwe tũkũgoca mwene thayũ. We ũrathimanaga, nĩ twetereire ũtũrathime. Ũratwĩrire na kiugo gĩaku, na ũndũ wa kiugo gĩaku, atĩ mũthithũ witũ wĩ kũrĩ we. Tũrakwĩrire ũtwenyũrĩre mĩthithũ itũ ũtũnengere. Nĩgetha tũkũgocithie na tũkwambararithie. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ. O ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete wee, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Haleluya. Ngai amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Tũngĩongerera ũndũ ũngĩ, tũngĩkorwo tũkĩhĩtia tondũ tũrĩ arathime. Koguo no kwĩra Ngai atũhe ũgĩ wa kwĩigithia mũtũrĩre ũrĩa twagarũrĩrwo na twacenjerio. Haleluya, haleluya. Nĩ njĩra njerũ Ngai anjia gũtũgereria, koguo twĩigithie tondũ mũtũrĩre nĩ wacenjia. Ngai nĩ mwega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa ngoro hũthũ. Kũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngai amũrathime. Rĩrĩa Jehova agetana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie humbĩte ũthingu ta nguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe